ndukaigue ukinoga nigukena muthenya wa muthi nikumenya wega ati ni njui ni wetereire na wetereire githethego kinene nigetha muigue kiria tunguhaririirie muthenya wa muthi na ni njui ni uguika ni ugutiika na ni ugukena ni tondu wa kiria nguigiire maundu mega muno na nigwira gucokia ngatho ni tondu ni haimana mundu ma arikia na kwira unjeterere ngwira gucokeria muirore wa kumuthai ngatho ni tondu wa show iyo aturehera ni twakena muno muirore wa kumuthai hari ori ni tondu mwana ucio ni aturuta maundu manene muno onie mwenyewe ndaigua tu ndatika na ndaigua ndanyiha ni ndo wa mwana ucio ni tondu andu ingi manageria na andu ingi manakorwo na kiundu kiu no makambia gwitia no mwana ucio ndari nondu enaguo aima undu wi kuma ngoro-ini yaku muri wa kumuthai kinyira hau na Ngai akurathime oro hari ori na mwana ucio Ngai amurathime na ndamenya ni kumutwara kundu kunene muno na ni eguthie kundu kunene muno ni tondu Ngai ebere maundu mothe ni mahotekekaga uguo murereri murata wakwa ndaigua ndatika muno ni tondu waku ni tondu waku agwaikara utwetereire na ukamenya wega ati mitambo ino noyo tu mitambo irakurehera uhoro uria wi wama uhoro utari na hitho uhoro uria Ngai arathimaga andu ake andu ingi manaria ndeto cia kirathimo magaciaria na magaciaria uria butari no ni atiriri ithui turaciaria uria kuri kuma kanui-ini ka mundu mwenyewe akehutira wira ukaigua haria mundu imite o nginya haria akinyite nigutika muno ni tondu he mundu uranjira Kariuki mwana wa Ngai ni ndamenya wega ati wikari tu hau andu urehera na ndu urathinyegenya mitambo uranjira wikuria Kitare all the way from Kitare mam wa Jogu ni ndiragukeithia muno wikura Kitare wanjira ndurehera mitambo-ini nigetha wiiguire rugano rwitu rwa muthenya wa umuthi hena mundu ungi uranjira kuria Naikuru kundu kuretwo Ololongai aretwo David Kipyegon is a deacon wa kanitha wa Idi David Kipyegon chamge ndamenyo hari ori ni wacokia misi na nindakwira ka hapo twende pamoja hena mulungi urekurea o thiini wa Naikuru na keranjira wega etagwo Goba deacon Goba wa kanitha wa Ololongai o hari ori ni ndirakugeithia muno andu keherie mitambo na wiri andu a Ololongai maikare oro hau mitambo-ini matikeherie matikanyegenya mitambo yao na getha twarane hamwe ndakena muno tondu ndamenya kwina eroreri ingi na ngandirorerwo ni eroreri othe amuhiriga wothe tondu hena ungi uranjira atiriri njitagwo Moi kuma Rwathe Hotel erigwa ati TV ciothe cinyitithitio Otugi TV kipindi-ini kia Ndimurathime Moi hari ori na ningakwira yomne ndamenya wega ni wacokia uria kubatie koguo ikara hau murata wakwa na nigetha twarane hamwe na nigetha o maundu maria mothe nguigiire muthenya wa umuthi ngwire na ngutangathire no hari undu umwe ukungenagia ndaguthomaga Biblia muthenya wa umuthi kana nguthomaga verses ikandirikania wega hindi iria Ngai endire kurathima ciana cia Isiraeli amerire we niwe Ngai na niwe ukumarathima na niwe ukamambararia na niwe ukamakinyia kuria akenda hindi iria mari thiini wa itura ria Misri hindi iria matesekete muno Firauni akimatesa muno no ni atiriri kirathimo kiari thiini wa ciana cia Isiraeli gitiari thiini wa bururi uria mari na nikio meru no nginya moimagare macoke kuria Ngai ameriire kana kuria Ngai erire maithe mao na nigetha amarathime koguo ni hari ndumwe ndireciiragia ngiciria horo Ibrahimu nake hindi iria erirwo ni Ngai nigetha amurathime aime bururi uria wi wao andu aingi ni maremagwo kana ni matiri makukuukirwo ni horo uyu ni tondu aingi aria manarathimwo no ngithikiriria gutiri mundu ukoretwo ari kwao aingi marathimagwo moimagara koguo kumagara nie ni njui ni kuri maundu mega korwo ndimagarire umuthi uyu ngwiciria tutingiri nawe no ni tondu imagarire na nie ngirathimwo ngitikira kumagara na ngitua itua ria kumagara na ngiaga gucokana kana kurora thutha tondu mundu wa mutumia wa Loti kiria giatumire gage gukinya kuria meritwo mathie ni tondu wa kurana thutha watua kuma ndukarore thutha umagara Ngai akurathime ndakwira ikara hau na nigetha twarane hamwe nawe muthenya wa umuthi ndina mugeni murathime muno ndikwenda gute mahinda ni tondu rugano rwake ndeigua rukihia ni rugano andu ingi metereire maigue ati andu ingi maneciria ati mathie kundu kunene ati niguo mekurathimwo ati bururi wa Kenya nduri kirathimo we hindi iria imagarire agithie ati gwetha kirathimo agethe kirathimo akorire ni thina athiete gwetha tondu maundu maria acokirio kuona ni maundu mari na thina no hindi iria oimagarire kiuma kwa wagithii tura ringi rikunene na kwao
ngai yake muririkana mugeni wako muthenya wa muthi ena rugano runene muno anikio ngwenda tutwarane hamwe kwa hamwe uikare hau andu kanyegenyi mitambo ngai atujite mugeni wakwa ugeni thini wa mitambo-ini mitiku ya Utugi TV. Karibu sana pastor. Na nigetha utwire uria witagwo uria umite na nigetha tukumenye. Thank you muno Kariuki mwana wa Ngai. Njitagwo Pastor Joshua Maina wa Karuga kuma itura ria Gafuko kuria Remuru na ndi muthuri na ndi ndathimitwo na ciana igiri cia kahi Samuel and Blessing, my lovely wife Teresa, na ndina gikeno muno gukorwo thiini wa studio cia Utugi TV na ningenire mwathani muno na ndenda gukwariria we uthikiririe na we undagire matu maku nigetha uthikiririe umuthi nigetha umenye ati kirathimo kia Jehova gitire kieha na gitire maithori na nigetha umenye ati ona thiini wa bũrũri wa Kenya Ngai ajuga ni egukurathimira thiini wa bũrũri wa Kenya ni egukurathima gutira makania ihinda riria uragerera Kariuki mwana wa Ngai no ni ati Ngai iga ni egukurathima ni egukurathima ngwendaga tu unjitikirie ndagika imwe na nigetha thome tu kiugo kimwe tutanathie na mbere muthikiriria na mwiroreri ngwenda guthoma tu kiugo thiini wa kiambiriria 26 twambiririe haria 19 thome tu muhari umwe 22 atiriri agiathana kuu agithie akianjithia githima kingi na kiu matigana gukaraniria nake agigitua Rehobothu akiuga atiri ni tondu riu Jehova ni atuonereirie uikaro mwarie na ni tukwihambira bururi uyu ndenda kuga atiriri mwiroreri wakwa wa Utugi TV ithima ni nyingi cianenjwo mahinda maria Isaka ecirie no ariukie ithima cia ithe akiriukia Eseku na githima gigithikwo akiriukia Sitina na githima gigithikwo no ni gucokeria Ngai iguru ngatho ni tondu mahinda maria Ngai amuteithirie na kenje githima getagwo Rehobothu gutire mundu wathikire ndenda gukwira atiriri kwina githima Jehova ararahura ni toni ajarahurire na githima Rehobothu gitire bara Kariuki mwana wa Ngai githima Rehobothu ni githima Jehova akoragwo athanite Ngai akira Baramu ikama undu maria mothe ogweka no kiria ndathimite gutire mundu ngiruma andu maneciria ati kirathimo giaku no magithike ukambiriria biashara magathika ya mbere na magathika ya keri no tareke ngwire biashara iria Ngai arambiriria Rehobothu gutire mundu ungihota guthika githima giothe Ngai ambiririe gutire ungithika andu wanandikwa mawira andu makageria gugukirira makageria guguthika makageria guguthiira magekira tiri Eseku igikirwa tiri Sitina igikirwa tiri no Isaka ni amenyire ndajireria Rehobothu gutire ugathika kiria Ngai arathimite ni kirathime na gutire ungiruma Kariuki mwana wa Ngai thengio muno ni ndirakena na mwiroreri ndamenya wega ati o muthenya twaingira turoka na kiugo kigeni o muthenya ati ithima ni ukwenja nyingi na andu ni meguthika no he kimwe urienja na gutire mundu urigithika ni tondu Ngai ni athanite na Ngai ni oigite Isaac akithikuria ithima cia ithe ikimwe gigitwo Eseku na ikimwe gigitagwo Sitina na kingi gigitwo Rehobothu na hindi iria athikuririe Rehobothu makiaukanaria na mundu ndiathikikire na gutiathikirwo koguo gutire mundu urithika giakinyanira gutire mundu urigithika giakinya mwiroreri wakwa niguo ndikite muno ni tondu ni ungenagia muno tuingagira kana nyingagira studio-ini tuingira mitambo-ini message ciambagia guka Deacon Shege kuma kure Githurai kanitha-ini witu wa PCA aranjira wega Kariuki mwana wa Ngai ni toigua kiugo kiu ati gutire mundu uguthika giaku muthenya wa kinya na gutire urigithika na gutire ungihota guthika ndirakwirire murata wakwa murata mwega mwiroreri wakwa ati ithima ni cienjetwo nyingi no giaku kiria Ngai oigite gutire mundu urigithika mundu ungi wari ha atuye kiugo kiari na hinya muno ati gutire mundu ungithima Jerusalem Pastor Joshua hariori Ngai wa moya kurathime tondu kiugo ni giturakarurumokaga andu ona muthu no maririkanaga ati gutire mundu ungithima Jerusalem nawe mundu gwitwo ule etagwo Pastor Ng'ang'a ayetagwo nina pastor maingire ule Pastor Joshua niwe Ng'ang'a niwe wariti horo wa Jerusalem ndegethimika nawe watwira Rehobothu ndegethikire na gutire mundu wamethikire tondu Isaac oigire
nĩ njagĩte gũkararania na mũndũ niguo ici ingĩ nĩ makararanirie no Rehoboth akiuga matinakararania na gicoka akiuga haha niho ngutheremera haha niho gutira makania andu maraiga ati Kariuki mwana wa Ngai ati ni wambia biashara matikugura nduka-ini yaku ati ni wandikwo wira ni ugubutwo kiria Ngai igite ni giaku reke ngwire ona mangithie kwarogi reke ngwire ona mangira rungu rwa iria kiria Ngai igite ni giaku na reke ngwire kirathimo kia Jehova gitire kihana maithori na gitire ngarari ndirakena ni kumenya ati kuri na mundu uraturorera ugirire maundu ta maria ngiretwo ni kuheana rugano rwakwa no ni ati ndiramekena ni kumenya ati Rehoboth ndingithikika kiria Ngai ni giaku na gitigiaga na ngarari na gitire kihana maithori ni tondu Rehoboth ndiathikikire magithika Eseku magithika Sitina magithika marriage yaku magithika biashara magithika ciana makegeria guthika nigetha uthire no Rehoboth udoragenia ndiathikikire na gutiri ungimithika ndakena muno ni tondu wa ciugo icio ati gutiri mundu urithika Rehoboth Ngai akinyaniria muthenya waku gutiri mundu urithika kana gutiri mundu urikwenyenya oiga biashara andu mamirege Ngai arirehaga andu kuma kona ciothe makagura niguo onoko ni gatuthi kuratwarithia ndiga ni gukurathima urirugamaga uguo ona gatari na iburi gukiuraga andu othe makoigaga niko gaka niko gekunyinokia ni tondu Ngai ni athikuritie kiria gigiaku murata wakwa murata mwiga murata nyendete Ngai athikurie kiria gigiaku gutire mundu ungithika koguo ni tukuigua rugano rwa mundu gwitwo Joshua uria agereti kwenja ithima nyingi na hindi yake giakinyanĩire gutire mundu wathikire ni wega Evans tuko kwa mitambo ndimurathime tukiwa na my wife Shiro na my kids Wajiko salimia our dad Pastor Joshua msiazio no amamenya message uri ihana leo ni ndio kana tuko kuthoma message ibe ndio tigaira rugano no ni ureka inde murirema wewe ona ndathoma yaku ukakena wewe itawo mama yaku ni mahinda na matha ni tondu tungiona guthoma message ndirona haha already ndirona message makiria maku higana Pastor Joshua niguo andu metereire niguo Sunday Wainaina watching from Remuru. Joshua is my friend acio ndira mamenya na nema ni njui ati wewe murathime na nduguthi konene amen na Ngai uguo ciugo iria mwaragia citukenagia Pastor Ruse kuma Karuga geithia Pastor Joshua muno na mwire twi mitambo-ini muno Karura koguo ndetikira andu ati me mitambo-ini na hindi tukuona messages cia andu nitukenaga muno tumenyaga wega atiri twina andu maratwirorera na nikio ndimeraga atiriri umuthi andu mamitaga members day na ndigakwira wi mumemba wakwa muthenya wa umuthi tutwarane na nigetha turathimwo ni Ngai ngwiciria kwina andu angi mathire handu moiga ni guteremuka na igereire ciragwo one for the road cigathie two for the road no ithio turakora ikara hau na nigetha tutwarane nawe Ngai akurathime na tuigue irathimo cia Ngai ni ngwenda kunyita ugeni oringi mwiroreri wa Utugi TV na mwiroreri wa kipindi giki kiega kipindi ndemurathime rino na mundu anjira ate wow kirathimo kurathimo ni kuigua ati gutire ungithika githima giakwa rathimo muno mwana wa Ngai Mama Rinet from Githurai Mama Rinet Ngai akurathime ni tondu gutire mundu ungithika githima giaku ona magweka atia ona wenja gutire uri githika ni tondu Ngai hamwe na tondu messages no cituhingice ri Pastor Joshua ureke tukumenye wega mumenye ru kweri na Ngai ri tondu we muinyo ungenagia na ni nguga mwerekeri wakwa Mr. Nyaga tondu menya ni wajigua hebu boro ungenagia muno ati haha tiho twarutania na Ngai tumanĩtie nawe kuraya twirĩtwo nĩ Naomi Karanja bagĩte nĩtũtwanĩte na mwathani haha tiho twarutania twambanĩirie nawe mwathani kĩhinga gĩka atĩa kĩahĩa nĩho Ngai na Musa mekire atĩa mambani no moimĩte kuraya no rĩrĩa kĩhinga kĩahĩire ũcio Musa akiumĩra nĩguo rĩu tondũ kĩhinga rĩu nĩ kĩhĩguo rĩrĩ reke tutware nawe tutanakinya kihinga kihiri tumenye Joshua ri oimite ku Joshua ri haria rugano rwake rwambiriire niho ndera tuingire ri o turia ngugite mwirori na muthikiro Utugi TV maritwa makwa ni Pastor Joshua na ndimurathime haria tukinyanitie na Ngai wakwa na itanambia rugano rwakwa ni ngwenda gu salute my pastor Ng'ang'a my daddy
ni akoretwo ewa uteithio muno thini wa muturire wakwa na ndagucerutu muno Pastor Ng'ang'a o hari uri na toni atire mahinda make na ndehe studio. Pastor Ng'ang'a, my daddy, I salute you so much. Ngweterere Kariuki mwana wa Ngai ni ngoretwo ngigerera rugendo-ini rurene muno na ruriku muno no kundu mokoretwo kinyumiriria muno ni tondu kiria Ngai arathimite ni kirathime ni ngithoma na ngirikia cukuru o ta ciana iria ingĩ na ngĩthoma ngĩingĩra primary school na ngĩcoka ngĩthiĩ high school na ngĩrĩkia wega na mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere wega na mahinda marĩa ndarĩkirie form 4 ta ciana iria ingĩ aciari akwa Bishop Peter Karoga, wherever you are, Daddy, I salute you so much. Muna mam nĩ njũĩ mũnjĩroreire na makĩndwara college na ngĩka wa mass communication na ngĩka journalism. No after gwĩka journalism ngĩetha wĩra na mawĩra makĩaga na mahinda marĩa ndekire journalism na wĩra ũkĩaga na ndahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa cukuru ya media na gũkinya handũ gũgĩtuĩka gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu wĩra nĩ waga na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. No reke ngwĩre Kariuki mwana wa Ngai, mbegũ ya Ngai ndĩũraga na andũ arĩa Ngai athurĩte kwambararia nĩ mambararagia. Ngũtinie rĩ koguo wĩra ũyũ wa ũtangathi nĩ ũthomeire? Niĩ nĩ thomire wĩra wa ũtangathi mĩaka ĩrĩ in the college na ndarĩkia wĩra wa ũtangathi in the college niĩ ndionire wĩra na ngiũrũra mũno na ngĩtamaki mũno Nairobi ngĩetha mawĩra ngĩingĩra media stations na ndionire wĩra na ngĩkinya handũ ngĩhana ta ndakinya mũico wakwa na ngĩigua rĩu nĩ ngwambia ku lose hope na nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ gũkiumĩra kawĩra ga warimũ na ngĩciria cukuru ĩrĩa ndathire kũingĩra by then yetagwo Richmond High School ĩrĩa ũmũthĩ yetagwo Red Hill High School ĩrĩ kũrĩa Gabuku na rĩrĩa ndingĩrire thĩinĩ wa cukuru ũcio yarĩ na ciana 8 cukuru mũgima kuma form 1 nginya form 4 ciana 8 na nĩcio wandĩkĩrwo na nĩcio ndandĩkĩrwo wone ndaima rũgĩwe-inĩ ngaingĩra mwaki-inĩ baba nĩ ahũthĩra mbeca nyingĩ mũno agĩthomithia Bishop na nĩ ngũtĩĩte mũno nĩ gũthomithia na ndathiĩ thukuru ndandĩkwo cukuru wĩna ciana 8 kuma form 1 nginya form 4 reke ngwĩre Kariuki mwana wa Ngai nĩ twarĩa thĩna twarĩhagwo ciringi 3,000 iria nginya itonaga niĩ ndekĩraga kĩratũ gĩgathira nginya soul ngambia gwĩkĩra nginya magoto-inĩ kĩratũ kũngĩoirire thĩna wambagĩrĩria hau kĩratũ gĩtirĩ na cũrũ na thĩ njĩkĩrĩte katoni tondũ nĩ 3,000 werĩrwo na ndũgaciona ngiri icio 3 rĩu nyendekĩraga kĩgoto-inĩ kũngĩoirire ndakona thĩna mũnene mũno kũinũka ngĩhazwo mũno gatagatĩ-inĩ kau gagũ mathĩna na gũthĩnĩka thĩinĩ wa thukuru ũcio ngĩciria rĩu rĩ mĩaka no ĩrathiĩ na ngĩciria nĩngwenda kũgĩa na mũciĩ na ndirĩ wĩra nĩguo ndaheo ciringi ngiri cigana 3,000 hĩndĩ nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ kwarĩ 2008 3,000 iria nĩ 3,000 na reko nĩ ndagĩcio nĩ 3,000 nginya ũtarona no hatirĩ ngiri 3,000 na nĩ twerewaga mũno our boss tondũ tũna ciana 8 rĩ ona ingĩ matiarĩhaga angĩ ona matiarĩhaga gũgĩcoka hĩndĩ ĩyo rĩ gũkĩgĩa na mbara ĩrĩa yagire Rift Valley ciana iria ingĩ twarĩ nacio cukuru rĩ gwitũ ĩmwe ciarĩ cia kuma Rift Valley amwe matiarĩ Agĩkũyũ na kuo magĩtuĩka nĩ megũthama nĩgetha macoke Rift Valley kuo cukuru yatigwo na ciana cinyihire ciana 5 tondũ 3 nĩ ciacoka kuma form 1 nginya form 4 koguo rĩu form 1 yarĩ na cigana? Form 1 yarĩ na ciana 2 koguo ici ingĩ nĩ ũmwe ũmwe reke ngwĩre twaria thĩna na twathĩnĩka mũno o gatagatĩ-inĩ ka mathĩna macio rĩ ningĩ cia nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ niĩ nĩ ngũhikania na ngiri icio 3,000 ngigwa nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ na tũkĩendana na mũtumia wakwa Teresa na reke ngwĩre niĩ ngĩmũhe mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ Ngai na no ngũgĩa na mũciĩ na ndĩiguaga na tondũ ndĩrĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri Ngai nĩ ndĩigua ndĩna ndingĩkua ngoro na ndĩiguaga ona ngoro ithima nĩ thike nĩ ndiramenya Jehova mũthenya ũmwe no agathikũria gĩthima gĩakwa no agathikũria niĩ ngĩgĩthĩnĩka na ngĩthĩnĩka mũno nĩ gatagacanio rĩ ngĩkĩgia nĩ ngũgĩa na mũtumia na tũgĩgĩthiĩ na tũkĩgũrana na kĩhiko gĩakwa ikĩharĩrio in fact ngĩtwara Teresa kanitha-inĩ na tũgĩkĩra ũhiki witũ kanitha-inĩ na ndakũsalute mũno my father in law Karahari kũrĩa ũrĩ nĩ njũĩ ũranjĩrorera mwĩna mam harĩa mwĩ ndamũsalute mũno nĩ ũndũ wa kũnengera kairĩtu kau na Kariuki mwana wa Ngai tũgĩka ũhiki no ũndũ mũtumia wakwa ataramenya njamba ĩno ya mũhikia ndĩrĩ wĩra ndĩrĩ kĩndũ na kairĩtu waka hĩndĩ ĩyo rĩ karendia mahũa kũrĩa Westlands kena mbeca kairĩtu kena cio no mũthuriwe rĩ ndarĩ kĩndũ rĩu ngũri na ici nĩ cia thiri na andũ matikaigwe rĩ nĩguo wagatwaraga uti na andũ
niä reke ngä kwä no twathiaga icio ndikwendaga andå maigue koguo tigana nacio nä tå reke tå tige icio tondå no twagä thiaga rä u rä nä twakinya nä tågwä ka kä hiko na tå gä ka kä hiko na tå kä nyitanä ra na ngä thingä rä ra mathä na maingä må tondå nä rä ngä ngwä re mwana Kariuki mwana wa Ngai rä ndathire kwä ra my dad nä rä nda kå hikania ambire kå njå ria kana ndä na kä ongo kä ega mũtwe mwega kana ndä na må twe mwega hĩndĩ ĩno rwĩmbo rũrũ rũgũka ndagä kwä ra toko na nä ndå rä må twe kinyä hau ha må twe mwega ũkurure hau tondũ tå gå coka toka tå menye wega atä rä rä må twe yore ndeto icio må rata wakwa må rata nyendete nä ndeto njega må no nä ndona ni message ma må njä tä kä rie ndathoma yaku tondå nä nyingä må no na nä ngwenda gå thoma kwä må ndå wothe tondå nä ma nä wä ikarä te nä woete ndagä icio na nä getha å tå rorere Alan from Duberi Kiambu anjä ra ngeithäria Karite na må tungatä ri wakwa nyendete må no å gwä two Ruben na show nä njega må no na ä sawa koguo Mr Karite Ngai wa muoyo akurathime nä gå twärorera ona må ndå å ngä retwo Deacon Chege aranjä ra atä rä rä hunjagia kanitha wa Drumfield kũrĩa mwena wa Jos kana kũu kĩanda ũguo nĩ ndĩrakena mũno tondũ waku thiĩ na mbere na gũikara na gũtũtũmĩra message na nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩtũrakena mũno hĩndĩ gũtũtũmĩra message yaku tondũ tũmenyaga atĩ nĩma nĩ ndeto icio nĩ njega nĩ kiugo kĩrĩ na hinya mũno Rehoboth gĩtirathikwo Reverend Harrison Kimani kuma kũrĩa Kamũkũnji Ngai wa muoyo akũrathime Mr Harrison ndona mũndũ kuma kũrĩa Gatũndũ agĩra etagwo wa Mũcami ngamenya wega nĩ kuma kanitha-inĩ witũ wa Mũthũrũrũmbĩ na nĩkuo akoragwo arĩ vice chairman Ngai wa muoyo akũrathime say to hi to Pastor Joshua kuma Kabũkũ wona twacoka rĩ nĩ tũkwaria maingĩ mũno na nĩ tũgũkũmenyithia maũndũ marĩa mangĩ marĩ ho ikara hau andũ kanyegenye mĩtambo ũtweterere tũke tũkũhe ndeto tondũ nĩma Joshua ena rũgano nena ũhoro wona tuoka nĩ tũgũkũhe ũhoro ũcio na Ngai wa muoyo akũrathime ikara hau na ndũkehere Ndwari ya kansa nĩ ĩtuĩkĩte kĩng'ũki kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ĩtarahutia nginya ciana no ndeto njega nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩhĩtanwo naguo ũrĩ o mũnini no ũhone kaimana na nĩkĩo bamĩrĩ ya Nio Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 maragũkaĩra ũmanyitĩrĩre rĩrĩ marathaitĩra mwana wao kumana na kansa ya ritho ĩrĩa yũĩkaine ta retinoblastoma Nio Maina arabatara ciringi milioni 3 nĩguo kũrigitwo bũrũri-inĩ wa India. Ũngĩruta ciringi yaku ĩmwe na niĩ ndute yakwa na ũcio ũngĩ arute yake nĩ tũkũhonokia Wachira na atũre mũtũrĩre wake ta ciana iria ingĩ. Nĩguo gũteithĩrĩria Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake tũma ũteithio waku kũgerera M-Pesa paybill number 343080 M-Pesa number ya gũteithĩrĩria Nio Wachira gũkinyanĩria mũtũrĩre wake nĩ 343080 account number wĩkĩre rĩtwa Nio Wachira ta ũguo rĩrĩ TV-inĩ yaku ningĩ no wĩkĩre ũteithio waku account-inĩ ya bengi na bengi ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku nĩ cooperative na account number nĩ 011 095 386 92700 account number tuiga ifegine ya Cooperative Bank account number ni 011 095 386 92700 na ni ugwa yandikitwo screen yaku na wetio retwa wikire Nio Wachira ũngĩenda ũhoro makĩria no ũhure thimũ ĩyo screen yaku nĩtũnyitane tũteithie Wachira acokererie mũtũrĩre wake. Reverend Titus Mwangi wa Holy Zion Christian Fellowship Church Nairobi nĩ aragwĩtĩra kĩũngano gĩa thikũ 3
nĩ kwambĩrĩria Jumaa ya tarĩki 29 mweri wa 6 nginya Jumapili ya tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ kanitha-inĩ wao wa Gĩthũrai 45 hakuhĩ na thoko ya Migingo. Kiugo gĩkaheanwo nĩ mũnabii mahoya ma mĩciĩ kana home fellowships nĩo wa gatatũ thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twĩ Ndumberi Town hakuhĩ na St Anne and Joachim Catholic Church Karũnga. Thaburi 113 mũhari wa 12 yugaga atĩrĩ, nĩkĩ ingĩrutĩra Mwathani nĩ ũndũ wa wega wothe ũrĩa anjĩkĩte. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na Pastor Munga kũgerera thimũ ĩyo ATV-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade, ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Ũtugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Ũtugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri milioni 1 o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Ũtugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩra na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0771 819 929 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. muno mutweroreri kama murata witũ nĩ ndamenya ndonyega nyurĩte mĩtambo ũrĩa harĩa mĩtambo-inĩ ũtwetereire na nĩ twacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Pastor Joshua na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa company yaku ĩrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakena mũno na ngaigua ndĩkĩte mũno na nĩ tondũ wa we, nĩ tondũ kũringana na message ciroka nĩ ciranyonia atĩ nĩma wĩ hau na ndweherete na ndũkweheraga na ihenya nĩ tondũ nĩma nĩũraigua hena ũndũ ũragwaka. Geithia Pastor Joshua nĩ my lovely husband ĩyo nĩ mbĩ yaku. Hatirĩ mũndũ ũngĩgwĩta my lovely husband. No ambaga mbĩ yaku tu. I salute you Teresa. Etagwo Teresa. Teresa arĩ ũrĩ kande no nĩ ũmĩrugĩire na ndĩrona ndĩgũthĩa gũkũ kahinda gagũthianga thina mbere na kũmĩrugĩra no mĩige wega. He mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩraroka wĩra na ndikwenda thiĩ kũbutwo. Anjĩra waga gũthoma yakwa menye rĩu ngoria na tondũ ndikwenda ũhorie George wĩ harĩa kamũcege. No ririkane wega George nĩ ũkũnjĩrĩire nyama na ndinamĩrĩa. Rĩu ũmenye yo nyama itano iva mĩtambo-inĩ ũmĩtũme tondũ nyaga aigua nyama ya gwetwo okĩra na igũrũ na ndikwenda ũndũ ũcio ũmũgie rĩngĩ. Ũtũme nyama ĩyo tũmĩrĩe na gabua mĩikie na SMS. Tondũ nĩ atũtanga nĩ gũtwĩra atĩ nyama ĩrĩo. Rĩu nĩ twakena George o harĩa ũrĩ. Ngai wa mũakũrathime. Tangeithĩria wa thuku mũno chairman wa kũrĩa kanitha witũ wa Gatumbĩ. Umwire wa thuku nĩ ndakũgeithia mũno oro harĩa ũrĩ na ũgeithĩke ũcoke ũharũrũke kũrĩa Johana ũngeithĩrie Mr. Chege chairman umwire ndamũgeithia mũno ndamwĩra aikare oro harĩa ndakanyegenyũre mĩtambo nĩ tondũ wa mathara message nĩ nyingĩ nĩguo nĩ ngwenda Pastor Joshua tũgĩcithomaga tondũ nĩma nĩguo tũtũmĩirwo na no nginya tũcithome na roreri nĩ maratuonia nĩma me hamwe na ithuĩ na matitũgũtiganĩirie ha tũtigire ndakwĩra kururĩra hau na nĩ ũkururĩire rĩrĩ tũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ Karuki mwana wa Ngai ngĩthiĩ kũrĩa aciari akwa ngĩmenya nĩ ngwenda kũgĩa na mũciĩ nĩguo na makiuga ũndũ ũcio nĩ wamaritũhĩra mũno tondũ ndiarĩ nginya na mbeca na kwa ndandĩkĩtwo wĩra nginya ndiarĩhagwo nĩ ciringi 3,000 iria citaroneka no nĩ mang'ang'anire mũno na making'ang'ana mũno na magĩtigĩrĩra nĩ ndagĩa na mũtumia
na tugika hiki Nĩguo. na tukirikiria nunde unyiti atiriri mwanake wa hikania ndari kindu Ndarĩ kĩndũ. ndina githomo I have what it takes ndina maratathi Ũrĩa gathukuru karĩa ka. ndiri gathukuru karia ga ciana inyanya Ĩĩ. na ngiri ithatu Ĩĩ. na ndindagia na mucii Nĩguo. riu ni reke ngikwire twarikie kihiko gitu ni ndathire ngikora munene wakwa ni ngimwatwa ndagia na mutumia riu ndingihota gwikara guku ringi ni ngumagara nigetha ngeke atia Nĩguo. nigetha ngethe wira ni nduire maratathi makwa ma media na ngiumagara ngithie gwetha wira o cukuru ingi na ngithie kuria itura ria kihururu kundu gwitagwo Nyathuna ku cukuru yetagwo Ngugi Memorial Academy. Nĩguo. And I salute you Mrs. Ngugi wherever you are. Ni njonyora njirorera Mrs. Ngugi na reke ngwire riria ndakinyire ku ndi mundu uritwo ni hinya ni ndagia na mucii ni twarikia honeymoon ndiri wira nyumba twari ha 5,000 na kuria gacukuru ni 3,000 meaning ndingihota nginya kuriha nyumba tiga kuria ndingihota nginya kuriha nyumba to nyumba twathitwo kombara ya 5,000 na ndirariho mucara wa ciringi 3,000 3,000. Na nyũmba nĩ 5,000. Nĩ 5,000. Igĩrĩ cikuma kũ? riu ni riu reke nguhe rugano Ĩĩ. ni ngigithie gwetha wira Makariuki mwana wa Ngiria ndathire ku mutumia ucio ambiria kindora akijani arimu ndinao ni kugo ndinge kwandika wira ni tana kinya ngitinie ni ngucire hinya wa Jehova magithima kia Ngai mundu murathime ni murathime jihuritwo ni maithori maingi ni ndaga wira Ĩĩ. ndainukira mutumia wakwa itari ona ki Nĩguo. ndakinyire ngitinie akinjira coka akijuni hota guthomithia class 8 Githongo ngimwana uthomithie akijani gukuhe ciringi 4,000 nyambe gutwarekera thinyone kana hote guthomithia nirike ngwire ngira Ngai uheanaga hinya ni ndathomithagia high school riu ni ndathie primary ndero thomithie Githongo class 8 Nĩguo. ni ngingira na ngianjiriria guthomithia favor ya Ngai ikiharuruka hinya wa Ngai ukinjikorokera favor ya Ngai igiuka reke ngwire niĩ nginya mwisho wa mweri ugikinya mweri wa mbere nginya ndahire 4,000 ambire akinengera ciringi 6,000 no reke ngwire ndainukaga mani ndarora mutumia wakwa ndarora mucara uria heagwo ngira Ngai hahota ngiukama mwana wene ma ndamurehera thina ma Mwana wene nĩ mwana wene niĩ ngite kiro Nĩguo. niĩ ngigĩa stress githomo ndina kio Ona take ngorie. Wate kilo ũguo hana ũrĩ ekono wate Niĩ kilo reke- watigwo cigana. No agĩtigirwo na 12. niĩ reke ngwire ndatete kiro ngũcia ndari na 50 Ĩĩ. nire ndatete kiro nyingi Ĩĩ. reke ngwire ni muthenya umwe ngira Ngai ni ndirikanaga ndaimire wira cukuru ngira Ngai utore uturaga ndetire mutumia wakwa ima wira irutaga wira kuria Westlands Westland. endagia mahua Ĩĩ. hindi o tweko hiki tukiri na mieri iri ri kuria endagiria mahua ri magithamio mawira mo mothe makihurwo gwituika mefara ni meherio mutumia urigagirira mugate gwakwa metha-ini ngariha nyumba akareha mutu ni Rĩu matharirio nĩ gwathira. ni twathira mwihoko ni wathira Nĩguo. ni ndamenyaga ni kuri thie mwihoko thiini wa mwathani reke ngwire ndinukire muthenya umwe ngira mutumia wakwa rehe moko maku twaririthie maithori tuturitie maru tukira Ngai uratuheire kihiko Jehova Ngai uroturugamia Nĩguo. ndukareke tuthekererwo na ndukareke tuconoke Nĩma. tukira Ngai twakwigira ka Gideoni ihinda tarire mwaka uyu ungi Ngai ugakorwo turathimite na tugithie toro ni reke ngwire Kariuki mwana wa Ngai ndathiaga cukuru na maithori I used to walk for 3 kilometers kuma kwa ndikira nginya kwa ndathiaga wira ndingira kirathi thinasara tondu cukuru ya boarding Ngai mahwa-ini thaa 2 niguo ndirirekererio ni my boss Ngai akihe favor na akinyambararia no niguo ni kilomita nyingi muno gwikinya ihinda ngigwa atiriri kilomita ici ni irehire muno ni ngwenda gwetha wira handu hakuhi ugithikiririe uhoro hari ugukira Ĩĩ. uigwe ria ngoma hingicaga mundu Hau nĩho njetereire. riu niho wetereire Ĩĩ. ngigwa ni ngwenda gucenjia wira na nigetha riu kilomita ici ni irehire muno ndacokire o gacukuru karia kari ga ciana 8 nikuo ndacoka O kũrĩa warĩhagwo 3,000. okwo ndarehagwo 3,000 no Wauma kũrĩa ũkũrĩhagwo ũkuongereirwo hanini. na haria nguongereirwo hanini No ri nĩ haraiha. ngiuma kuu ri ni nginyirie nginya ciringi 10,000 ni ndigwa ni kwaraiha muno Ĩĩ. na ni ndanoga muno ngimira mamru ni ngutiga wira guku thi hakuhi na gwitu mucii nigetha ndutage wira hakuhi na haitu ni ngigicoka cukuru ria ndacokire ri hindi o by the Ndajuni University Ĩĩ. St Paul University ni enroll in education Na rĩu rĩ. No ingia university. Ĩĩ. Ũrathoma na mbeca ici. o ngirisi Kana 10 hena ingĩ iroka. o ngirisi 10 ni kung'ang'a ndirang'ang'ana hindi mutumia wakwa mahurirwo kuria Westlands ri my father in law ni atunyitiriire muno ni monerwo kamugunda kangi ha Karura Forest handu mariendagiria mahua kuu mutumia wakwa ni aranyitirira muno nigetha nani hote guthoma nigetha muturi tuhone tuone kana muture nyugika atia
ni ukwagirira Nĩũgũcenjia. kana ni ugucenjia riu ni ngingira university tuone kana mutu ni ugucenjia Nĩguo. na ngicokaga cukuru karia Yeah. ni rike ngwire mutu ri ukinjikarira ni mari ngigwa mabiyo ma ngai nduri mwena wakwa ni ndetaga nginya ngai wa baba ngai uria ngai agutungataga na ri koro wanjigwa ma u ni mutumia ngai ni aturathima na mwana ma ni mathina uria maingihire ngai ni aturathima ni twagia na kanyumba muciini twaka otho ti kanyumba kari kega uguo no kanyumba hivi no kanyumba hivi Ũgakwĩhitha. ningi thoma university na mathina St Paul's na kuhinyiriria ni reke ngigikwire ngukinya handu ni muthenya mwe thikiririe radio ngigwa kwa andu maratwarana maburi manaja Canada na ngithigira mutumia wakwa riu ni ngumutiga nigetha urere mwana nigetha na ni nyumagare ndina githomo ndina diploma ya mass communication journalism ni ndagire wira ino ni degree ngiriria kurikia education still ndire wira I want to better my life na koguo ni ngumagara riu kinya tutie na mbeca tugwika atia ngimani ngokora ciari yakwa na njoke ngore andu aitu and I salute you my sister Ann nitakugeithia muno my sister akoretwo ari uteithio muno etagwo Annie aikaraga kuria banana nani turitie nyitirire muno mutumia wakwa kinjuria gwika atia niguo thina uturire ningi mwana nguthie ngore mathi na riu ngwenda kuria atiriri pastor Joshua Mbe ngutinie waigua gwatangathwo niguo ni uthiete kumenya kana tondu ni wambia kugwegaya ni uguthie ni uthiete ukaheo njira ya guthie kana no kuigua gwatangathwo wamenya we ni wona wira reke ngwire Kariuki mundu wanaria thina ukaria thina ono ngirwo uguthie uriho ciringi 100 mani uguthie urioe ni thina uria ndarite na ngigwa ru ni ndigikara Kenya ringi koguo gwatangathwo ni wathiete nigetha ukawambia kuga uhoro ri ni wathiete kuo ni ndindire kumenya ni ndathikagiriria kambuni iyo yokaga radio-ini magoka magagitaririo ria matwaraga andu Canada magatwara andu Dubai magatwara andu Saudi Arabia makaimagaria andu riu ni ngigwa kirathimo giakwa kiri haha niho kiri kirathimo giakwa kiri haha ni nguma Kenya ndina maratathi mega ndimatwarire maratathi makwa na nigetha mandware Canada nigetha ngathomithie kuu by then ndirathie kurikiriria degree yakwa ya education St Paul University nereke ngwire ndi mbeca ndiriona ki na ni urathie na ni ndirathie ngithie ngikora my mom akinjia ndari mbeca o kagombe kari ari nako makagombe kau ni kwanyitire akinjia tondu ni nyonete ni muthinikite muno na ndikwendora ciana ciaku na thina ngwendia ng'ombe ino ngunengere mbeca ici uthie twarire andu acio makumaga ni tondu twaguthomithia no kiaga wira tukwendia ng'ombe kagombe karia my mom ari nako ni kwanyitiria kindi nigetha uthie Canada nigetha thie Canada ngethe wira akiendia ngiri ciringi 50,000 na akinjira wathie mwana wakwa ndukanariganirwo ni nie ukandumira mbeca ngure ng'ombe ingi tondu na tukurie twina baba wanyu hane ho turutaga gia kuria na gia kunyua ngimwira mamu ndathie undu wa mbere ngeka ni kumutumira mbeca ici nigetha cimunyitagirire mucokie kagombe my sister tuciganaga ndetagio makiria ngiri ciringi 120 my sister nake akinjira tu save ni turia save it my sister Ann ni ngukunengera ngicoka ngira mutumia wakwa uthie kwi mamu wanyu nake okirigite anengere ndwariria ndwariko andu nigetha mandware Canada ugithi Canada nigetha ngithie Canada nigetha muturire wakwa wagirire ni reke ngure Kariuki mwana wa Ngai ni ng'ombe gikiendio ngikirwo mbeca 50,000 ndaturaga family bank ndihaga mbeca ngekira maratathi ngamatwarira bank slip ngamatwarira Nairobi na hari ugo Mobi House no hama na office yao mutumia wakwa gathi kwao akanengerwo 20,000 akandehera no turathinika mathina hindu matwakirie ta mwaki no twina mwihogo thiini wa Ngai ati ndathie Canada ni urathie Canada ndirathie no ti Canada umenyete ni Canada tu ni therero kani ruguru ni ndathie office makanjira atiriri kuna ndo marathire kuna passport cirokire ira kuna visa irokire ona marakona maratathi fiki hau makanyonia makaja passport ciao cirokire na ndo mareheirwo visa ciao ni ngagitikia ndingira office ngamatwarira maratathi maria ndehire fegi maria nginya umuthi unduraga njigite no gwikinya handu tondu Kariuki mwana wa Ngai niguo kinyite handu ngiuria Ngai mwathani muteteri wa muthini akoragwo ariu icio ni mbia cia mathini ciorira reke nyambe ndige ukinya hau ngutaririe ni reke ngwire ngiki invest mbeca ngimatwarira ngiko medical ngiko kira yothe gikanagwo ngikimana gweterera ndaturaga thimu-ini ngamoria niri ngero ofisa yaku ni roka visa yaku njira tugathie na my sister ngagera arutaga wira haria Tomboya ekaga wira wa printing ngagerera hau tugathie nake tugatire twarite raini wingira ofisi reke ngwire konimeni
gutia ndo mene menjega ta konimeni tonyi ndengira office ndamba guthomerwo mandiko na ngero ithu ndimwetikia ngamena ndimuhoi muno Ngai na ngero ni tugugutwara koguo na muici nioe mandiko tareke ngwire gutire mundu mandiko ta mukora toni ndakonirwo ngirithomagirwo kiugo kia Ngai ndakonirwo ngiragwo ni kuri Ngai iguru wajiria atiriri andu ingi mariana tumihari niguo una wakwitagirwo kamuhari ni ndakwitagirwo kamuhari uko no niwe Ngai ni gosa ni ndirikanaga muthenya umwe ndathire ngikora manager wa kambuni iyo ndigutinda ngimegweta toni mundu wari gweta muno ngimukora office yake ikarire gite agithiururuka akinja toni njui muhoi Ngai na ni rihingaga visa yaku irima wiki ino engi uthie na bena kuhoya Ngai ni ndakinuka ngira mutumia wakwa ni kai ni guthie ndirathie ngiambia kugira arata akwa thio horo ni ni guthie ndirathie ni ni thire Canada mwihoko wiho ni mwihoko wiho ni maratathi kariuki wa Ngai maria ngoragwo namo fake nyumba ona ndiendaga gwiciria murata wakwa anyirete ni ndiamenya nyoigwa wano wa Pastor Joshua kwina andu ingi meka mutego-ini kau na ndamenya kwina andu mekunjirite ni maenda kuigua ni matigakorwo onao niho ni kamutego kau niho maigiirwo thikiria rugano rwa Pastor Joshua umenye wega ndugekore mathina-ini maria agereire ni tondu andu a ni ingi muno na ni ingi pio na marahe ni andu Joshua tathi na mbere tondu ndikwenda kwarire kwenda rugano ruu ruthire ruothe niguo ni reke ngwire ngigithie ngitwara maratathi makwa ni ndeko medical ngiko medical ciringi 5,000 kila kitu gikiuma gisawa maundu mothe magikorwo me sawa ngatwara maratathi ma fegi kila kitu gisawa makaja ru wetererio guthie ningi gieterera ngatwara office ciao o muthenya ngamahurira thimo makanjira eterera rigi secretary ni ekuya thimo akanjira eterera no urathie maratathi maku me sawa visa yaku ni roka ni reke ngigikwire muthenya mweri wa mithenya ri ni ngigwa kiundu kiranjira sa ni wikarire muno hindu tha wikira kindu ta mieri ina mbia ciakwa ni ndwarire ciothe na makinjira atiriri wathie Canada tondu machitagia 180 na ndamanengera 120 makinjira wathie Canada balance ino ya 60 ni ugatutumira 60,000 hede marete cigana marete 120 koguo ciothe iroka 180 180 ni ngimendie na thina tondu machitaga wira wa wari mundathie kuria ni nguhera makiria 100 Kenyan money rukundo na nguriha mathire mothe ma my mom ndihe my sister ndihe mbeca ciothe ngombete nginya cia my mother in law na ndigare na mbeca na mutumia wakwa ikare wega onda mwirite ru ikaranga ni gutiga wira tondu ndiragithie kuria wathie ni mbeca ini ni iria na oki ni iria na oki no ndiamenyaga ni gukonwo ndirakonwo na ndakwira atiriri gutire mundu ururimi rwega ta konimani na reke ngwaririe muthikiriria uranjirorera na mwirori wa Utugi TV konimani mahindi maria aragukon ndokaga etuite muraika kana etuite mundu utoi okaga etuite muraika wa utheri na ni muraika wa nduma ni ndakonirwo ni andu mekiraga tai andu mekiraga wega muno andu neatly dressed wabici njige wega wabici kurira hau murata wakwa ni ndamenya nduri urehera na rugano runyithite mwaki na rwanyita mwaki ndona andu no message marandika makiugaga woi ni ndorete hau na ni ndahiga tondu ndikugeria gutuma ciringi ona emwe ndugetikire utari wamenya niki ureka please ndugetikire ni tondu Joshua ariho na niwe uyu urakuhe tondu aguo niguo andu marekwo Catherine Wanjiku uri waria uri ugitwirorera watu mitambo-ini na show yanyu ni njega muno Catherine irathimwo muno ni Ngai ni tondu wikara utwiroreire uyu ngiranjira Wanjiku kuma itura ria Karuri aranjira ndi mitambo-ini na ndathikiria rugano ruu na ndirumirire na nigetha njigue ndikanakinye handu ta hau pastor akinyite ikaroro hau na ndukehere na ndugetikire gwikwo kindu ta giki Joshua ekirwo na nikio wirirwo wega mundu gwitwo Isaac agithikuria ithima iria ciari cia ithe Ibrahimu agithikuria kia mbere gigitwo Sitina agithikuria gia keri gigitwo Esheku agithikuria gia gatatu akiuga giki tutigianire na mundu na tutigotangana na mundu agigita Rehobothu na enda kwira wega ikaru Rehobothu-ini na ndukehere hau nigetha tuoka tukwire macio mangi ikaroro hau na ndukehere turoka
Murimi, riu gunika muno thiini wa urimi waku ukihũthĩra biopower. Biopower nĩ fertilizer ĩrĩa ĩhũthĩkaga hĩndĩ ya kũhanda na ĩrĩa ĩtũmaga mĩmera yaku kũmera na ihenya na kũmĩhũnia wega. Biopower yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 40 harĩ igana. Kũgũra Biopower, hũra thimũ namba 0789 908 758. Nĩwĩriragĩria kũgĩa na project ĩgĩkũrehera mbeca njega ũhurũkĩte o hau ũrĩ. Rĩu ndũgũtangĩka rĩngĩ tondũ Canaan Estate Gated Farm nĩ mũtaratara wa kũrĩma ta gĩkundi ũrĩa ũharĩrĩirio wega gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩgerekanio na mũbango ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa Israel wĩtagwo Kibbutz. Nĩũĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa bũrũri wa Israel nokĩo kĩngĩhũthĩka gũkũria irio, no bũrũri ũcio nĩ ũkũragia irio njiganu kũhũnia aikari ona kwendia. Ona ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ no tũhote kwĩhũnia na kwendia irio kũgerera Canaan Estate Gated Farm. Tũrabatara o kũnyitana, tũgũre mũgũnda na twandĩke andũ arĩa mathomeire ũrĩmi matabarĩre mũgũnda witũ. Mũgũnda twĩnaguo ũrĩ mũruti hakuhĩ na kũrĩa wabici cia thirikari ya kaunti ya Laikipia irakwo. Nĩ mũgũnda mũnoru mũno na ũrĩ na maĩ maingĩ kuona atĩ twĩna ndemu na rũĩ rũnene makĩria rũtahũaga, na ta ũrĩa ũrona televishoni-inĩ yaku nĩ twambĩtie kũrĩmĩra arĩa meyandĩkithĩtie. Magetha ma mbere nĩ twendetie na shareholders makamũkĩra ceki ciao, na no tũrathiĩ na mbere kwararamia mĩtaratara kuona atĩ amemba no marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio shares cia eka 5, eka 2.5 na eka 1. Share ya eka 5 ĩrendio $1.5 na wagũra ũkongererwo kĩa gĩa gwaka kĩa 100 by 100 kana quarter acre. Share ya eka 2.5 ĩrendio $750 na wona wagũra ũkaheo kĩa 50 by 100 nĩyo ĩtagwo eighth. Nawe ũngĩenda kwĩgũrĩra eka 1 rĩu wĩ mũrũmbũiye, ũrabatara o ciringi $320 tu. Ũtaranĩirio na arĩa megũkorwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũkũria ũtonga twĩ hamwe. Tũrarĩma itũngũrũ cia garlic, soya, sunflower, njũgũ karanga na sorghum. Ĩno nĩ mĩmera ĩrĩa tũtuĩrĩtie na tũkagĩa na thoko yayo, na thoko ĩyo nĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩmera ĩno no ĩrehe baita ya nginyagia $1.5 harĩ o share ya eka 5 o mwaka. Ririkana, bei ĩyo ya mũgũnda nĩ ya offer kũrĩ we ũkwĩyandĩkithia mweri-inĩ ũyũ. No ũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, icio ingĩ ũrĩhe o kahora kahora. Nĩguo kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ, tũcerere wabici-inĩ citũ gũkũ Nairobi, Ambank House, ngoroba ya 12. Nawe mũikari wa Naikuru na matũũra marĩa marigicĩirie, ũke Prime Plaza, first floor, mũrango namba 217 kũng'ethanĩra na KANU offices. Oho no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 440 105 kana 0700 008 022. Ririkana, mũtaratara ũyũ ndũrabatara we ũkorwo mũgũnda-inĩ. Aruti wĩra nĩo megũtabania ũrĩmi ũyũ. We ũrĩgũthũkaga o bengi gũkenera maciaro ma kĩo gĩaku wĩ harĩa ũrĩ. Nĩtũceragĩra mũgũnda o Jumamothi ya kiumia, na nĩguo gũtwarana na ithuĩ no ũtũcerere kana ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũbangane. Na wona twacera mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩtũrũmanagĩra kanyama tũgĩteretaga ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩagĩrĩra makĩria. Canaan Estate Gated Farm, the land of promise. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha, nĩtũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade, ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Ũtugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara.
nä wega må no må tweroreri ndamenya rå rä rehera na ndå rä uranyeganyä ra mä tambo å ikarä te ro hau å twetereire na nä twacoka nä getha tå thiä na mbere na gå kå menyithia nä wega må no tondå å ikarä te ro mä tambo-inä ya Ũtugi TV mä tambo mä tä ku na kipindi kä rathime kipindi gä tagwo Ndĩmũrathime gä kårehera niä manjä taga Kariũki mwana wa Ngai na nä gå kwä ra wega kä gä tå maga manjä te mwana wa Ngai nä tondå he mandä ko manjä raga wega nä ndigate gwä two må ndå wa Ngai getwo mwana wa Ngai koguo tiga ciũria nyingä cia ndĩtaga mwana wa Ngai nĩkĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩ ũmwe wa arĩa metĩtwo mwana wa Ngai kana metĩtwo ciana cia Ngai koguo nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũikara oro hau mũtwetereire nĩgetha tũke na nĩgetha tũmũhe ũhoro na rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Joshua rũrĩa arĩire mathĩna na marĩa mothe agereire ũrũigue na ũrũmenye nĩ ngũthiĩ gũthiĩ na mbere ngĩthomaga message ciaku nĩ magũtirĩ ũngĩhota gũthika gĩthima kĩrĩa Ngai akũhete nĩ wa Simon Karura kũrĩa Karura wa Simon nĩ twakena mũno geithĩka na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũrĩ o hau Karura ndamenya nĩ message nĩ nyingĩ mũno na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩcithomaga o ũrĩa mũgũthiĩ na mbere mũgĩcitũmaga Pastor Joshua nĩ ngũkena mũno na njokie ngatho nĩ tondũ andũ maranjĩra kũringana na message ciroka harĩa na ũrĩa ciũkĩte no ngĩcirora nĩ ũgũciona o nawe nĩ ũkuona message arĩa andũ maroiga nĩ ũrahe ngoro ciao hinya na he mũndũ ũraiga nĩ Anton wĩ pastor wake kũrĩa Karura ka Nyũngũ ũikaraga Karura ka Nyũngũ Karura ka Nyũngũ Anthony, I salute you wherever you are Anthony. Anthony nĩ mũcirika witũ kuma Karura kũrĩa Karura ka Mũrĩmo nĩkuo tũtungataga na Pastor Ng'ang'a Karura ka Mũrĩmo kũndũ na cirika ingĩ mũno kũu Karura ka Mũrĩmo nĩke tũthiĩ na mbere hatũkururĩire tũigue ng'ano cia Kenya rĩu niĩ rĩ Kariũki mwana wa Ngai nĩ ndekwo medical ciothe na nĩ gwatuĩka rĩu visa yakwa nĩ ĩroka na nĩgetha rĩu visa yakwa ndĩmĩgĩre na ngĩrwo ngamĩgĩra mũthenya ta wa rũciũ tondũ passport ndĩnayo na ndahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno nginya kuona passport ĩyo na koguo gĩtuĩka rĩu nĩ ngũgĩra visa yakwa na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩharĩria wega mũno ngĩnyua thuti ngĩnyua tai tondũ ndagĩthiĩ kũgĩra visa na ngĩkĩambata na nĩo mahũrĩire thimũ makĩnjĩra thiĩ ngĩre visa yakwa no reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wamakirie nyũmba ĩrĩa twathiaga harĩa kũrĩa office iria ciarĩ ciao mũndũ ambataga stairs wakinya harĩa igũrũ rĩu ũkaingĩra niĩ ndathire rĩrĩa ndambatire stairs ndietĩkirie ũrĩa ndĩrona wakorire niĩ tondũ ndathire ngĩkora mahingĩte mũrango na makandĩka tumehamisha ofisi gũtirĩ office nĩ thamie niĩ ndonaga ta itarona wega cia thamĩra cia twarwo gũkũ rĩu kwandĩka ona matiandĩkĩte maraiga nĩ twathamia office na gũtirĩ mũndũ marera kũrĩa matwara office ciao niĩ ndaiguire ta ngũgwa ngĩamba ngĩnyitĩrĩra stairs tondũ rĩu kĩũndũ kĩahũrire ng'ombe ya mathĩ nĩ yathiĩ mbeca ciakwa ciothe nĩ ciathiĩ na rũĩ niĩ ngĩgĩikara hau stranded to mĩigane mathamia office ciao ngĩhũrĩra my sister Ann ngĩmwĩra Ann mwana witũ gũkũ office nĩ marathamirie akĩnjũĩ nĩkĩ ũroiga ngĩmwĩra nĩ mahingĩte gũtirĩ andũ niĩ ndambire gũtĩnĩka hau bũrũri-inĩ tene ngĩtĩnĩka hau njikarĩte ho gĩũka airĩtu angĩ erĩ mena maithori maingĩ mũno makĩrĩraga makĩnjia nao kũnjĩra tũkire rũcinĩ tũratwaragwo wĩra wa nyũmba mokĩte na mabagi no mathiaga Saudi Arabia koguo towe wika mũhenie tũni wiki mũhenie tũrĩ ingĩ mũthenya ũcio maiyĩraga visa mũthenya ũcio na merĩtwo moke nginya na bagi ciao angĩ mathiaga Dubai na angĩ mathiaga Saudi Arabia nĩ ndĩiraga visa ya gũthiĩ Canada tondũ rĩtwo nĩ yumĩrĩte no kũrĩra mararĩra niĩ rĩkĩngũre Kariũki mwana wa Ngai niĩ ndarĩrire maithori itakariganĩrwo nginya rĩrĩa ngakua niĩ njĩra mwathani ũtũũro tũraga muoyo ma niĩ ndingĩinũka no ngwĩyũraga niĩ ndingĩkinya mũciĩ ngũthiĩ kwĩra mathĩ ng'ombe yake yathiĩ kũ na mathĩ atĩrĩre thiĩ Canada ndĩmũtũmĩre mbeca cia ng'ombe tondũ mathuri nginya nĩ mambĩtie gũthĩnĩka mena baba nĩ makũrire nĩ mambĩtie gũthĩnĩka ng'ombe yao nĩ ndarĩa my sister gacebini gake gothe mutumia wakwa nĩ ũcio ndĩrĩraga andũ mbia ciao ndatwarire kũ mbeca ciao nĩ kũrĩa ndarĩa niĩ ndarũgamire hau stairs-inĩ ndĩthiĩ kwĩ agent wa nyũmba icio na akĩnjiguĩra tha mũno niĩ tondũ ndihotaga kwaria nĩ maithori akĩnjũria ũrarehete mbia cigana ngĩmanyita ndamanengerete ngirigana rĩa 20 na ndĩna marĩthiti mothe ma family bank kwa ndĩratũraga ndĩhaga mbeca ciakwa na marũa mothe ma kambuni ĩyo niĩ ndĩnamo matũraga nyũmba akĩnjĩra no wakonwo tondũ andũ nĩ marahingĩre office niĩ reke ngwĩre Kariũki mwana wa Ngai ndanjirie kuuga mbu ngĩikũrũkaga stairs niĩ ndirikanaga Tom Mboya ngĩkinya harĩa Tom Mboya thĩ ndĩrire Ngai ũtũũro tũraga muoyo ngũgũthithia mbathi niĩ ndikũinũka
ndambire ngihurira my sister akijuria wiha ngimandugamite ha Mobi House na ni ndireinoka ni muharirie kaburi gakwa na wiretiriza ni ndathie na rere mwana kaburi gatana haririo ri aya ngina uri megukite na mabagi ri wa matiga ku ni ndamatiga hau makigaragaria ona makigaragara tuthie ngari ni riu ona no magitunyirwo besha tugithia hayo kuguthagia ngari ni ngiuga ni regwe guthithia ngari my sister kijira urugamite urugame njoke ho ningi mwandire mwende ndakuona na mureke ngwe nithinikite ha kuigana na ndikwenda guthinika ringi ningi kara hau nigetha bathirie guka ni no kuguthithia ngiguthithia ngihurira Triza mutumia wakwa ngimura urere mwana na nyine ndathie I can't handle this anymore ndagerera enough and I can't handle this anymore ngigwenda kinya muthia wakwa reke ngure Kariuki mwana wa Ngai mutumia wakwa akinjira otoria Ngai aturaga muoyo ndaguthaitha my husband wandigira mwana nao tiga kwigera ngero inoka bia gutire bia yaku yorira nitukwaria na aciari na your sister na nitugwetha mbeca nitukuriha ningi mura ndingiinoka akinjira tu ndaguthaitha tuhaica ngari winuke gwito ni gafuko ni ndathire haria Konza route 114 na ngihaica ngari Nissan nunginya ndi ngari-ini ndaiguaga kai ndereba uyu atangihurithania rori ukite ndaigua kone ni ndereba no kugarura steering tuhurwo ni rori tuthire ithuothe ni thirire hau to ndigwa ndakinya muthia wakwa nyiri ndainukire ni ndageririe nduka-ini ngigura ndawa ya mbia ngimenya ngugura rati thie nayo to ndingihando shame na mbia cine ni ciorira na niguo agent ni ajira andu acio ni ofisi marahingirwo ni thirikari koguo mundu wothe urekirite mbeca ciake ciothe hau ni matuika conned gutire claim egwikwo riu thikiriria niguo ni majira uguo ni ndainukire ngithie ngigura ndawa riu ni ngimenya ni no ngwiruta muoyo reke thi njugire mutumia wakwa horo na mwana wakwa ndimaigire horo no ni no ngwiyuraga reke ngwire ningi kinya nyumba mutumia wakwa akenjia kunjariria ni ndi undu ndaiguaga na Ngai akimutaithia akimenya ndigatiga uyu ataimite thie wira anyue ndawa ehere muoyo ni ndaturagite-ini ngomete njeterire aimite uguo nja nyue ndawa rati ndwaririkanaga ndiraga kindu gikire kilo 6 ndiendaga kumenya kindu gikire kilo 6 ndingiakuire kindu giakiria kilo 6 ndiuraga gitingenzuragire ni ndigua ndenda gukua ndarwa kiugo kia mathi gitire kindu eterire muru wi athie Canada amutumire mbeca ni nduragia rumathire twacemania nake nja ngamwira mbia ciake ndatwarire ku muthenya umwe niguo mutumia kwathiria akira mami akimera ndirakonirwo mathi agiuka na maithori akinjira ni ciakwa ciroreire muru wakwa ti ciaku ciroreire Ngai ni akuhe ng'ombe ingi ni ndamurire mathoto ria Ngai aturaga ni thinikite reke ithire tondu ndingihota kuface shame ino ringi reke ngure Kariuki mwana wa Ngai ni ndaruti wira munene muno wa kwaririo nginya ni my sister na ndo makinjariria muno tondu ndaiguaga riu ni ndathira ni ndaturaga njuragia Ngai kwagite kihoto Kenya mundu ngiaririria muthini mundu tani ungimwaririria na nigetha mbia ciake citikorire no reke ngikwire muthenya nginyi ndacokire ndaikaraga ta wiki igiriri ni ndacokire kuria ru kambuni-ini iria na nigetha ngimenya kana kuri tungiteithika ni ndiuririe mundu ngindeithia na ndiuririe mundu ngikinyira kihoto giakwa riu kuguo ni ndemanirie na mbia ciakwa cigika atia mbia ciakwa cikiurira no ni kugatha Ngai wa iguru tondu itanakinya kwiyuraga Jehova Ngai ni okire na kiambaria muturire wakwa ni ndathie twaragwo thibitari pressure yambataga nginya ndagitari akanjuria boka ihenya ngamwira ndoka kahora pressure yambataga ikambata blood pressure riu ngaigua nie ni ngukua ni ndu ngindatigarite ndonaga gikuo na maitho guti undu ngindonaga mbia ni ciathira ino ni family yetu iguru mathire mene ngari hanake na ni ndakonwo ni rike ngwire ndagire na thina mwingi muno na ngigira ihinda riari iritu muno no kuri undu mwe waheaga mwihoko ati kuri Ngai iguru ria matumaya na ria maiga gutire Ngai ni kuri Ngai iguru ria matumaya na Ngai no wanjiraga no ngukurugamia ringi no ndo ndiga Ngai akagerera ku ici ni mbeca ni ciathira na mbia ni ciora Ngai akandugamia atia na ciene no megukundai na mbia ni ciene ni reke ngwire reke njoke guthikiriria radio-ini njigue kambuni iri ri ni rahingirwo na andu magana na magana ni matuika conned ko kambuni no ndituraga ni yahingirwo kambuni ni yahingirwo no ni njoka kuigua ni kuri ni igwikaga fununu na ni ndageria nie kwiro ruginyere mbeca ciakwa ri ni njiguaga ni githime thimo cio ni ciathikikire na kiugo kiria thomire ati gutire mundu ngihota guthika Rehobothu ona ngikorwo esaku ni yathikirwo
na sitina nä yathikirwo gutirä må ndå ngä hota gå thika Rehobothu nä må tå rä re wakwa nä wathikirwo na nä ngoma endaga kå njikia kaburi-inä na ndigä ndä thä na-inä no kå rä Jehova nä kå rä Ngai wandå gamirie na akä nyitä rä ra tondå itanakinya kå nyua ndawa ä rä a yatå raga nyåmba umeigite ukanyua ndimigite nyumba nigetha nganyua na nginya mutumia wakwa ndamenyire ati ndawa yaturaga nyumba no thamiri ciake ni cia mwiraga uyu eterire riria Ngai moguo anyue ndawa iriko koguo nake mutumia agikampu ku ndathia nginya wira kampu inyuere nyumba tugikampu ithuere nyumba he mundu uranjira njitagwo George uyu George rogotwereire nyama twina mundu gwitwo Nyaga anjira mundu ucio ciugo iria araria thii uri murehe kanitha-ini gwitu nigetha ahe andu mwihoko ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi niguo na towe ni andu ingi muno manyandikiire Kariuki mwana wa Ngai mundu ucio tungimuona atia oke kanitha-ini gwitu na nigetha omiririe andu ni tondu kwina airitu aingi mahenetio na makenda kwiyuraga ona angi ni meyuragite ndukamake karoho tondu ina namba yakwa nigukuhe na nä å kå hå rä ra nä ngå må connect nake nä getha oke kwanyu ahe andå mwihoko nä tondå nä ma andå aingä nä mahenetio kå ringana na message iria ndä rona cikä ingä ra andå aingä nä ahenie nä å rahe ngoro citå hinya nä wa Musaimo kuma Karura ka Nyångå so ikopoa we love you Pastor Joshua nä wa Kenya Njui kuma Karura geithika Kariuki mwana wa Ngai say hi to my spiritual dad Pastor Joshua Nelecho na Ann kuma Ndenderu ndimurathime nä wainaina waguka wa kuma Karate Nyakeo Karate nä rä a å rorete Nyandarua Pastor Joshua tunakupenda sana ni Joyce Katumbe wa Welo kutoka Karura turakena mwiroreri na ndeto icio nä irahutia ngoro nyingä Pastor Joshua akopoa sana salimia Pastor wa Dongu kutoka AIPCA Mutate Church ni Duta kutoka Kigongo salimia Pastor Joshua Dongo kutoka Banana praise the Lord Kariuki mwana wa Ngai I'm Rahab from Karura so is encouraging say hi to my pastor nitukwĩroreire turakena twina mam na sis na hawa brother tutirakoma na ihenya umuthi tutikomaga tiga gutwira good night tafadhali tutire na ihenya Kariuki show iko sawa he is my pastor great prophet Jackie from Karura hiyo show ina baba sana tutuire nake ndari ahe icio rinjanganga kuma Karura ka Murimo lewe icio nduri wahe no turi byongirite nacio ndawa weherie niä rå baina rä rä niä Ngai ambiria kå njariria na ngigua kå na mwä hoko na ngigua kå na Ngai wa ihinda rä a kerä na my dad ndakora my dad akoragwo må hunjia nä mambirie kå hoera må no rä a moni nä ndate mwä hoko biå na makiona mwana witå no ekå yå raga na ndä gwä ta biå nä ngå yå raga na må thenya å mwe wa mä thenya må tumia wakwa akä make mistake ya gå thiä wä ra na ngigua må thå nä guo ngwä ruta muoyo na itanakinya kwä ruta na ngioya ndawa ä rä a ona tondå rakä njä ra atä rä ngä akä njå ragire niä na ngä mä kä ra maä-inä na ngä kä ra botige mwerekeri wakwa he message ndona hau cokacokia kĩanda hanini nĩgetha nyone message cia hau cokacokia kĩanda rĩngĩ hi Deacon nĩ Eunice kuma AIPCA Johana tũgũthikĩrĩirie mũno mwĩna Joshua Kariuki mwana wa Ngai ũyũ nĩ mũgo kuma Kanjora wa Subukia ona niĩ nĩ ndakonirwo 80,000 but God ako ũyũ mwarĩrwo mwe nake ũyũ matwarĩrwo mwe nake mũgĩkorwo hamwe nake Kariuki mwana wa Ngai twĩne mĩtambo-inĩ so yanyu nĩ njega wa Jeremia kuma Kamahia I salute you my sister ndĩrakena mũno nĩ tondũ waku Ngai akũrathime kuma o kũrĩa mũtitũ-inĩ Kamahia kũrĩa kaga heho kũu ĩitĩkaga kũu nĩkuo ndĩratũraga heho ĩũkaga ũũ ĩũkaga ũũ rĩu rĩ pastor rĩ tũthire mbere tũrona hena mwenzako wakonirwo nake na ndawa ĩrĩho nyũmba-ĩ tũthire mbere tondũ rĩu ici tũngĩcithoma so nĩ tuoya niĩ reke ngwĩre niĩ mahinda marĩa ndakinya rĩu nĩ ngũnyua ndawa ĩno niĩ ndĩgĩte nĩ ngũmĩnyua niĩ ndathire ithandũkũ rĩrĩa tũigĩte mbica citũ cia ũhiki ndathire ngĩoya mbica ĩmwe tũhũrĩtwo mũthenya witũ wa ũhiki madarora mutumia wakwa Teresa Jona madamu rutire kuria sheri yake an innocent girl rune ndamutiga nĩ ngũthiĩ ngĩigua mũgambo wa Ngai wa njĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ
na ndikinyete muthia wakwa ngigwa ndagia na hindu igwa ndari kuo ni athire wira haria Karura Forest neguo ni ndiga ndi wiki nyumba na ngigwa no ngwiruta muoyo no nyitirura mbica iyo ngigwa mandingiruta muoyo because of my wife and my son ndingiruta muoyo na ngigwa ru Ngai ni akuhe ihinda ria keri ni undu ucio ndu wahurire ngoro yakwa muno mathe niguo ni mahe mbeca ciao mathe ni manjia matikanjitia my sister nake nyaruti wira munene muno wa kunjariria na kunjani ciake ciora ti ciakwa ciora ngigwa ni ndambia gucokwo ni thayo ni ndambia kugia na mwihoko no reke ngwire riu thina uria wari ho ni tondu ndaigiria andu horo na kwa ndarutaga wira ri ni ndamere ntendera ati watigite wira andu goodbye ari mwana tothomithagia nao ri teacher Aris ni njuri maranjirorera teacher Aris salute you na kinya teacher Esther like I kigo nderio ni mundu he mundu anjirire atiri ndukanethambe moko ono ngigathambio utonete niki uraria leo mundu wethambire moko na nduonire kiri uraria na ni ndionete he mundu ngiracokire nginjira atiri ungigathie handu tene twathia Masaka tuthi Masaka tukareherwo ikombe cia cai ciareherwo cai ri wakinya handu ugathira nake ungekoima mwena uyu agoka arogotete nginya kunyuite ri agarogota ciothe gutigakorwo uguo niguo muturire waku ahandire hindi niguo niguo wahanire niguo ni njugiri ohoro na ngamera mwethe mwarimu ni ndirathie ku niguo riu reke ngwire thoni iria ciandeaga ngucoka cukuru ri atia na arimu othe ni maroi ni kuthindira tigite andu goodbye ni njirite andu othe ohoro wathie Canada kuria maica makoragwo me ni ndigwe nginyita andu acio kambuni iyo ni no ndimorage na moko makwa no thina mbere ni tondu ndaiguaga ni uria manjika thoni shame iria ndagerera ni ndigire andu othe ohoro na ngamera methe mwarimu ungi wa githungu to nyindi guthomithia githungu riki guthi guthomithia kuria Canada guthomithia githungu kia kiuma na ni ndathi guthomithia kuria Canada mushara mwega muno na ngakimeganira muno guku nyuti muheagwo 10,000 ni guthi kuria kuheagwo mbeca nyingi igana ni ndacoka koguo cianyu ni 20% ya ciakwa koguo obareheagwo 10% ya mbeca irathie kuheo kuria riu ndagicoka cukuru na thoni nyingi muno ni muturire wakwa wahana riu nitawacoka zero no rikigwire Kariuki mwana wa Ngai ni kuri Ngai woyaga andu kuma rukungu-ini na kama bararia ningi hana muturire wakwa no wacoka zero biashara ni ciora muturire wakwa ni wainama iyo ni family yakwa mutumia na Kenya hana mwihoko no wathira mwihoko wa munene wathira ane aciari yakwa nini mararwete iguru ngiumagare buri wa nanja ndimacokerie ng'ombe yao mutu ino wathira no reke ngwire ni kuri Ngai ihinda ria keri na mandiko makagenia muno thini fukuria Job 14 and verse 7 ati ona muti ungitemwo uthundukaga rigi wina hinya makiria wina hinya nginya gukira kiambiriria na nie ngoririkanie niguo Joshua mundu gwitwo Samson ari na hinya muingi muno niguo uria wari wa mbere no hinya wake wa mbere nduragire andu aingi gukira aria oragire na hinya wake wake niguo Kariuki mwana wa Ngai reke ngwire ngira Ngai tondu ni kuri Ngai we ihinda ria keri Jehova ni ngwenda he ihinda ria keri na ngira Ngai ni ngwenda mwathani ureke ndiganirwo ni mbeca iria cirorire ni ndi mundu ungindeithia ni ndageretie muno gukinyira kihoto giakwa na gutire mundu ahotire kundeithia gukinyira kihoto giakwa ngigwo kihoto giakwa ni giathira no reke ngwire ningenaga muno twacemania na ndungata ya Ngai Pastor Ng'ang'a na ngigwo rwimbo rwa mutumia wake ainaga ni kuri wakiri wa maiguru njuga ni no njage mawakiri ma guku thi na no njage mbeca cia gwetha mawakiri ma guku thi no ni kuri wakiri wa ma Ngai uri utetagira muthini na mundu umitwo kihoto giake riu haha ri he mundu ungi wanjira atiriri riu ucio twari hamwe nake araria ndeto iria ciciama amwaithira Mrs. Alan from Duberi ni ndaigua ndeto icio na ciandirikania ona nie ndakonirwo o story iyo enayo no ni kuri Ngai wa ihinda riri ira Joshua ni areka wega ni kumereria andu niguo ucio njira mwari hamwe ani waithira from Duberi Mrs. Alan niguo niguo ndona mwari ingi twari andu ingi muno kwa ndo ingimera meruturure ni ingi muno mana kono meruturura ndeto nyingi mereke gwariria we mwiroreri wa Utugi TV gutira makania wakonirwo na njira iriku ngwire ndo ona ngoro kinyite handu ha kwiruta muoyo toria ndakinyite umenye ni kuri Ngai ihinda ria keri na ngikorwo Ngai ni anjoire ona we no wakue angikorwo Kenya ndutire kuma gatagati ni gawiciria kunywa dawa na gwiciria kwigera ngero ona kwihurithia ngari na kugwo ni nguyuraga Ngai akinjira kwina Ngai ihinda ria keri mundu wa Utugi TV ndugakinya handu ha kwiruta muoyo
Kariuki mwana wa Ngai Niguo. ni ndingi muno mana tunyua mbeca ciao ndiri umwe wao mbeca nyingi muno cikorira uguo ciakwa ciorire no ni kuri Ngai wokire nereke ngwire Ngai ni okire na akithekia ni kuri Ngai uthekagia mundu mahinda maria wina maithori Hemandiko moigaga ati Ngai nĩaroka gũgũthekia. Nĩaroka gũgũthekia. Ni hindu ndarigagwo Ngai agĩgũthekia atia. Na mathĩna nĩ maithori maingĩhire. Na mbia nĩ ciũrire. Mbia nĩ ciũrĩire. Na nĩ watigĩte waiga goodbye. Nĩ ugĩire andũ ũhoro. Nĩ Canada. Nĩ ũrakĩona mũndũ agĩthiĩ bũrũri wa nanja. Ona tigari bũrũri wa nanja Canada. Kũrĩa gũtathiagwo nĩ andũ aingĩ. Gũtikinyaga andũ aingĩ. Ndĩrona thoni ta ĩyo. Na visa ya Canada. Nĩguo. Nĩ ũrute wĩra mũnene. Nginya gĩcagi gitũ. Nĩ ũrakĩona nginya thoni nginya gĩcagi. Nĩ ũrĩgĩire andũ othe ũhoro. Na nĩ gwakinya handũ nĩ wakinya mũthia waku. Nereke ngwĩre. Ona nĩ wambĩti kwaria gathũngũ ke goodbye. Nigetha wagithie kuria ri gathungu ati gakiumage ona gakiumage wega wirute ndege iguru ndege iguru icio nĩ thoni nyingĩ mũno ona kugerera no reke ngwire Ngai no okire na Ngai agĩũka akĩnyitirĩra na Ngai agĩũka akĩnyambararia na reke ngwire thutha ũcio nĩ ndacokire kuria thukuru na ngĩthi na mbere na gũthomithia na Ngai akĩndathima na Kenya tareke ngwire Kariuki mwana wa Ngai ithima ona cingĩthikwo esiku ethikwo ona sitina ethikwo Rehobothu yatua kumira yumaga na hinya mwingi muno makiria thukuru reke Ngai aturathime reke population ya ciana yongerereke reke Ngai aturathime na ciana hau mwarathimirwo niho twarathimirwo ni tondu ndamenya mwiroreri etereire twetereire tuiguite muturire ugucenjia atia twacoka mwiroreri wakwa ni ndamenya wega ati ni tugukwira riu twacoka ri Joshua athire atia ni tondu rugano ruru rwake ni rugano rwega na ndingira kurutinia ona rwaga guthira umuthi ni njui no ngumwita ha muthenya ungi na nigetha oke acoke ni tondu nie message iria ciroka hahama ni nyingi muno na ciranjira atiriri Kariuki niĩ nĩ ndiramenya wega ma atĩ ndeto icio ciothe nĩ cia matondu na mani ndĩ ũmwe ona thaa ici harĩa njikarĩte ndĩraigua tu o kwĩyũraga no nĩrahe hinya atĩ ndikeyũrage nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ hai Deacon Kariuki nĩ nduta kutoka AIPCA Gatumbi the story is very encouraging nduta rĩu andũ manjĩtaga Deacon twakinya mahinda mangĩ nĩguo njĩtagwo mwana wa Ngai kwa ihinda rĩrĩ Deacon twacemania Sunday nĩ tũroka. Thank you.
TV manyitanine na soko freshi ni makurubwitie we murimi uretha thoko ya mboga nyanya magetha mothe ma mugunda mahiũ ta mbũri kana thungura ũrabatara kũrĩha 1,000 tu ũtangathithĩrio kĩrĩa ũrendia TV-inĩ ya Ũtugi. Ningĩ wandĩkĩrwo maandĩko ma kĩrĩa ũrendia gĩcicio-inĩ nĩyo scrolling text. Kwa ũhoro makĩria hũra namba ĩyo na TV-inĩ yaku tiga gũthĩnĩka rĩngĩ ũrĩa ũkwendia magetha maku. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha nĩtũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha kesha crusade ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Ũtugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. Nĩ wega mũno mũroreri nĩ tondũ ndamenya ndũrehera hau na ndakwĩra wega ikara hau tondũ ndeto nĩ inyitire thigana nĩ inyitire mwaki tondũ ndĩrona ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũkwaria na andũ nĩ kwaga magagwa kwarĩria andũ arĩa marĩtie haha nĩ ingĩ mũno maroiga ũrĩa maiyĩtwo na nĩ ngwenda gũkwĩra we mwĩroreri ũngĩenda ũgakũgana na rũgano rwaku o ta rũrũ rwa Pastor Joshua nĩ ngwenda oraye gũkũhe namba yakwa ya thimũ yakwa personal ya thimũ ũnjarĩrie nĩgetha tũkĩtwaranĩrie nawe na nĩ tũkũhe rũgano rwaku nĩgetha andũ mamenye nĩma atĩ ti Pastor Joshua thire ndetha nĩgetha oke heane ndeto icio nĩgetha amenye nĩ kũrĩ andũ aingĩ akone ngĩthi kũrĩkĩrĩria nĩ ngũkũhe namba yakwa ona namba ya ofisi wahũra tũkũnyitana na tũkara rũgano rwaku tũkũrũhe haha nĩgetha andũ mamenye atĩ ti therũ ona andũ macoka batunywo andũ Ngai nĩ atokaga kamarathima tondũ njũĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Joshua Ngai nĩ akũrathimĩte na thutha wa kũgera maũndũ macio mothe Ngai nĩ okire na agĩgũthekia maandĩko moigĩte nĩguo tũthome messages haha nĩgetha andũ aya matikaigue maikĩtio nja na matikaigue meheretio nĩ tondũ nĩ matũmire nĩ Peres kuma Supiri ĩra pastor wĩ Kĩrumi gĩtonyaga nyũmba cia arĩa gĩtũraga nginya nyũmba-inĩ cia arĩa nyũmba-inĩ cia IC gĩtũraga nginya nyũmba cia iria magaka nacio Zakaria 5 nĩ Zakaria 5 yugĩte ũguo nĩ Charles kuma Gaciĩ geithia my cousin twĩ mĩtambo-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũmĩrĩria I'm from Ebu Majibo so ikopoa andũ a Ebu nĩ ndamũgeithia mũno geithĩkai mwana wa Ngai nĩ wageithio nĩ Ng'ang'a kuma kanitha-inĩ wa AIPCA Mũthũrũmbĩ ndageithĩka mũno Ng'ang'a Ngai wamwe akũrathime Kariuki nĩ wega mũno na ũgeithie Pastor Joshua mũno na Ngai kĩrathime ndungata ĩyo nĩ nduta kuma Karura ka Nyũngũ Kariuki mwana wa Ngai njĩtagwo Mũgo ĩyo nĩ ngũmĩthomete nĩ ndakonirwo ocio nĩ ngũmĩthomete nake nĩ akonirwo 80,000 Kariuki mwana wa Ngai tũrehere mũthuri ũcio kanitha-inĩ gwitũ Mũthũrũmbĩ AIPCA ũyũ nĩ ngũcienyanire message ciothe na tũkuona namba cianyu na tũkwaria nake pore my brother nĩ Kagima from Gesha Befera mimi wa Rinicon nake no akonetwo tawe 150 na nikatoka Uganda within 3 hours because naenda Dubai usiku 2008 mwarĩrũmwe twarĩrũmwe ũcio hi tune nĩ Wangari kuma Gesha Bera Ngai wamwe amũrathime nĩ tondũ nama mũrĩ akone na andũ aingĩ nĩ akone piũ na magagererio mathĩna-inĩ maingĩ na ndakwĩra niĩ andũ arĩa mandũmĩire haha makĩnjĩraga ona niĩ ndĩ mũkone ona tũrabangĩte gũthiĩ next week tũramenyire wiki ĩno nĩ tũkonetwo oi mbũrũ wa kĩhiũ oiga onawe nĩ wageretio no ũkĩrema Pastor Harrison Kĩmani nĩ tũrakuona mĩtambo-inĩ Joy wĩ mĩtambo-inĩ Magimba wĩ mĩtambo-inĩ Joseph Waweru wĩ mĩtambo-inĩ Karanja wa Nyakairũ kuma Kĩganjo ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ
James Wangui kuma Gatondo we mitambo-ini, mama wa Njogu kuma Kitare we mitambo-ini, Frank Kimani urajira we mitambo-ini, Esther Muthoni urajira we mitambo-ini, andu angi meha mareta Joseph Wajiri one pastor kuma kuria Gatondo arajira e mitambo-ini, ungiroetwa Recho Gakaniaru e mitambo-ini na ni aguthikiriirie ndekwenda kugera gacira kau. Beno ngimareta Josephine Silo Kinyanjui me mitambo-ini, maraiga tuikarite tuthikiririe ndeto icio tondu tutikwenda ona ithui gugekora hau niguo tafadhali andu nimemenyerere niguo Reverend Gichuhi kuma kuria Karuri arajira niko mitamboni kuma igegania Gatondo mutungatiri ngai akurathime gakari karaturana gatange kinya kundu kunene no toirie kana ngai akurathime gagikana nene ndakura hoera ngai arathime kange kanene nigetha uhote gutwara injiri ndatigite na kange kani howe no akirike kale ni gategera kahanaga ambulance niguo ningithomaga message ciaku na ndikura ndake na tondu waku na ndina rugano rwa Pastor Joshua tondu twendeka-ini cia muico nigetha aturikirie nituthiĩ riu kuria na ndawa no weheria na ngai nĩ igania guguthekia riu twenda kuigua aguthekia atia niguo thukuru kwa ndacokire ri ni ndathire ngai agiturathima muno riu tumitaga Red Hill High School kuria Gabuko mwena wa Rimuru ngai agiturathima na ciana na thukuru kineneha na maundu makiarira na gukiagirira muno mutumia wakwa ni ngurire kuria Westlands ni mahurirwo na mugunda gukukarura niona kamugunda kanini umuthi turaria nawe ngainya turathimite muno na agatuhe mugunda munene wa mahwa kuria Rwai bypass ya guthie Rwai ni tuonete mwathani tugicoka uhinde yo ri niwiga ngai egania guthekia ni athekagia ri tugicemanya na Pastor Ng'ang'a my pastor niguo oke ne Pastor Ng'ang'a wa boda boda niguo tukiambia gutungata tabotige pastor huyo anasema 100 mimi ni millions Jane kutoka Gatondo andu ni atunye ni kuri ngai matuinye andu ni atunye ni tondu ne mana matonde ndona ndeto iria tungitwe guciaria haha Jane jetha nigetha tuhe rugano rwaku ona utwire milioni cia thiri atia ni tuthi na mbere niguo riu no igwa ngai akiambia kunyambararia na akiambia kundathima muno utungata-ini twacemania na ndungata ya ngai na twambia gutungatira mwathani na ngai twihokera kigongona na reke ngwire Kariuki mwana wa ngai angikorwo kuri undu ngai ekite mahinda maya ni atigaritie ndungata imwe thingu andu mekumwihoka tondu kone ndeyuragire na nderutire muoyo umuthi miturire ndirarugamia umuthi uyu ndui ingirarugamio no na ndamugeithia ashirika othe akanitha wa New Vision Arise and Shine Hope Ministry Karura ka murimo ni tondu nginya twihokire utungata wake nenya twambararitie muno reke ngwire Kariuki mwana wa ngai andu mari maginya Kiambu andu makega ginya Githurai andu mari makona ciothe moke monyo ria ngai ekite ngai agicoka thiini wakwa akinjikira kiheo kia utungati agicoka agikira kiheo thiini wakwa kiheo umuthi ukonda rutire muoyo ndiwe miore ngoretwo nginyitirira ingiranyitirirwo no ngai akiambararia kigongona na reke ngwire turi arathime agicoka agitwingirie kuri utungata wa andu a boda boda na reke ngwire ngai nyaturathimite ngai nyatwambararitie muno na mucio wakwa ngai akawambararia utungata ngai akawambararia iheo ciothe ngai akanengereria na ni njui ngai nyaguthi na mbere na kunyamba na kunjika wega cause undu mwe ndiramenya na njiririe mwiroreri wa Otugi TV ona we Jane wiga utunyetwo milioni imwe umenya ati ni kuri ngai we ihinda ria keri na ngai uroka gukorora na ngiroka gugucerera gutira makania utunyetwo mbeca cigana atia angikorwo ni ngai niahire mwihoko ona we wi hau urathikiriria ngai nya ukuhe mwihoko na ndikiri Kariuki mwana wa ngai na kuga atiriri mandiko mrega thini ibuku ria Ayubu 14 muhari wa 7 ati ona muti ungitemwo no rithunduka ringi we ukonetwo ne wiyetwo mbeca tamenya githuki no giguthunduka na ngai no gukwambararia na gwike wega niguo ni tondu kuri ngai na nginya cenjagia maundu tondu acenjirie muturire Kariuki mwana wa ngai ndikina gikeno muthi tondu ndi hano ria ndahanaga umuthi ndi murathime na ndi mwambararie ne ngai na nyonete utugi wa ngai ni rathimo cia ngai cikoretwo ciriguria muturire wakwa na kuguo ni ngionete ngai munene ngai urathimanaga akandathimira ciana akandathimira mutumia agatwambararia na biashara agatwambara ni reke ngwire
ngirire igana rĩa 21 ndirikanaga niguo nginya ndaheirwo ona gutire mundu ona ndoraga ona gutire ona ndoraga ni ndaheirwo ona gutikire ona ndoraga kuo ngiugia ati na njokirie mundu wothe ngatho wanyitirire mahinda macio ndari na thina ucio munene njokirie my dad ngatho Bishop Peter Karonga wherever you are nijo my dad ugire ndugukoma nigetha uthikiririe your son ona akonwo mbeca icio ciothe umuthikiririo muthi na nigetha aihe ati ni kuri ngai wikaga to ni ekire muruguo mamu ni ndakugeithia hari uri my brothers and sisters ni ndamugeithia nyuothe hari amuri na hinya wa Jehova ni unyonekanire na rudire murathime rudirarira Kariuki mwana wa Ngai rudiriraga ngai ni akurikanite ngai ni ndirikanire ona ile ciora ngai ni ndirikanire yathundurire githuki kingi nyathundurire githuki nareke ngwire hinda riri riumite na miri yothe kuma tareke ngwire andu no makurenge andu no maguthikire Eseku andu no mathike Sitina but what they don't know ati Rehobothu ya kuhiriria Rehobothu ya bia gututhuka etuthukaga na hinya makiria na hinya munene muno niguo to ni thini wakwa ni yatuthukire igituthukira family yakwa nigituthukira muturire wakwa riu ndiri murathime ona yo kindoro uguo ri ndiri mundu murathime uroneka ni ndiri murathime utire mundu wikagira botai utari murathime ona ni ndiri ndamikira ndikire na ndai kwa ndikire murathime ndukime ndikire murathime ona murathime ni karoiga we murathime nduhana ro uguo niguo nyumiririe we utunyetwo mbeca ciaku ndukamake ni cigana ciurite ndukamake utunyetwo milioni cigana turi hamwe na twari hamwe na ngai akinyambararia na kinduta gikuini ona we ngai nyogucomora ni utunyetwo milioni utunyetwo ngiri mang'ana utunyetwo ngiri mirongo Jehova nyaroka gwika undu mweru iyo no Eseku irathikirwo iyo no Sitina irathikirwo tamenya ni kwina Rehobothu ngai arakuhe ucio tiguo muthia waku njiririe we urigwo nginya ukinyite muthia wa muturire waku no kigwo tete mwihoko ati ni kuri ngai uraheana mwihoko ni kuri ngai uguthundurira Rehobothu na Rehobothu ndiri ngarari na Rehobothu ndingithikika ona andu manginyitana moko Kariuki mwana wa Ngai ona magethie guthie kwarogi na magerie guthie kwago ona heanirwo mbeca cigana Rehobothu yakuhiriria na yakinya kiria ngai igite ni kirathime bara mwakirwo ni ngai no wike maria mangi mothe ungika no kiria ndathimite ni kirathime na gutiri ungikiruma niguo we mwiroreri wa Utugi TV reke ngwire uri murathime ona gatagati ni kamathina maria mothe ukoretwo ukigerera reke ngwire uri murathime ni tondu ni kuri ngai we hinda ringi na to ni ahiri hinda ria keri oni oko hinda ria keri niguo Kariuki mwana wa Ngai niguo kai wa mwa kurathime amen ati ni kuri na hinda ria keri na ngai akuri hinda ria keri niguo madona mageria gwika atia gutiri undu ungihotekeka gutiri na nä mane Joy Pastor Joshua ciuria ngomereria andu nacio tondu ni message ndageria gucithoma haha ni ngona ukaba gutigana nacio tondu ndacithoma tutigwika undu ungi tugucithoma tu tondu andu maroiga atiriri riu ma ucio ni umwe tungirehe icio cia citu andu mangi maka muno ni tondu ma turi atunye niguo amukira ngeithi ciakwa Utugi TV Kariuki mwana wa ni mwana wa Ngai mwina Pastor Joshua rugano rwa Pastor Joshua ni rukuhutia andu aingi aria magereire moko-ini ma conmen ni twirute ona ithui tutikanagere njira ta iyo njira ta iyo tutungataga hamwe na ndungata iyo ngai na ndungata ya ngai ngeithiria Bishop Karoga from Dagitari Pastor Matthew kuma Kafuku New Vision of Christ Church he ndeto ile ni ndirona haha ni ramakia ni tondu na manama andu matunyitwo niguo na ni gwenda tu kuhe andu maigana na andu atatu nigetha nao moke mahene rugano taru tondu ndona kuringana ndirona andu ni atunye ni your mom tunakuona wote huku home ni we ni ni keto tuene turono ole arewe pastorize kuma karura rugano ru nirwa tuma ndire muno na rwa hutia ngoro yakwa muno ni tondu na manama andu ni atunye riu ni ona ni ndirarigwo nguga atia tondu andu aria maroiga mena wira wa ndeto ici no hari undu ngwenda gukwira ona watunywo Pastor Joshua atwira wega ati githima giatua guthikorio giathikorio gutire mundu ungigithika Rehobothu yathikorio gutire ungimithika niguo
ati nake mundu gwitwa Ayubu akiuga ati githuki giatua githundukaga na hinya muingi na miena yothe utemaga ugeciria ni giathira no ugiuka wakwa ni giathunduka na ni wathundukire na ni gwatwira ati Ngai ni akurathimite igana ria 80 ndo ciririkanaga ni ciari ona makugerete maticiririkanaga ona ni maheire ni mariganirwo nicio koguo ni ngwenda gukwea ndagika 5 ndagika ona ti 5 gukwea ndagika 3 ndagika 3 guguani ndagika 2 warie kiugo kimwe ndagika 2 ugeithia andu 3 na nigetha tukirikia mwiroreri wa Utugi TV ngwenda kugayana nawe kiugo kinini muno thini wa maandiko ma Ngai thini fukuria in the book of Psalms thini fukuria ria Thaburi 91 Thaburi 91 maandiko maraiga atiriri Thaburi ya 91 nigetha ngirikiriria nigetha umenye ni kuri Ngai uheaga andu mwihoko na ndukamake ni maria uragerera umuthi ni tondu kwina Ngai wa ihinda ria keri maandiko maraiga atiriri twathoma thini wa Thaburi 91 uria utuire ahithitwo uhitho-ini wa uria uri iguru muno aikaraga kigunyini kia mwene hinya gukiuga atiri uhoro wa Jehova ati niwe irathiro riakwa o gwata gikaro giakwa kirigire niwe Ngai wakwa uria ndihokete mwirori wa Utugi TV ngwire atiriri uria uhithitwo ni Jehova aikaraga ari mugitire ni Jehova gutira makania andu marakuona atia umuthi na gutira makania muturira waku ukomereire ihinda rigana atia gutira makania andu anyu magwetete maritwa mariko na gutira makania uhetwo maritwa mariko ni andu aitura gutira makania ni mathina mariko ukoretwo ukigerera maandiko maiga atiriri uri uhithitwo ni Jehova gutire ugwati ungiona ugithina mbere maandiko mariga atiriri migwi yothe thiririkaga utuko nirithirikaga muthenya Jehova ni ari miunangaga gutira makania arogi gutira makania tho ciaku cugite na igathika ithima ciaku tereke ngwire kwina Jehova urakwa ihinda ria keri na kwina Ngai urakwambararia mwirori wa Utugi TV hwaini wa muthenya wa muthe we ukinyite mwisho reke ngwaririe na ngwire uri muhithe ni Ngai na ndungikinyirika na ngoma citingikuona ndukamake ni githima kiu kirathikirwo tondu kwina Jehova uragututhurira githima kingi na Rehobothu ndigathikika thini wa ritwa ria Jesu ngwenda kugithia my dad Bishop Peter Karoga wikuituni ni gafuko my brother Bishop Joroge na tungatiri othe akanitha wa New Vision hari othe muri I salute you men of God na ndimire Ngai amurathime muno my brothers and sisters kuma Ani Mark Rea hari othe muri Steve ni ndamugethi nyothe Amos na family shanyu na atumia nyu I greet you ashiriko othe akanitha wa New Vision Alizen Shane Ministry Karuraka murimo ni ndamugethi nyothe Redia Nganga, Jacqueline, wherever you are, I salute you. Ngai amurathime mona mwike wega. Na kariuki mwana wa Ngai. Ndike na kugeithia my 2 boys, Samuel and Blessing. Na my wife Teresa. Nijue mutire murakoma. Mweteire daddy is coming home later away. Ndimwiga Ngai amurathime mono na mwike wega. Kariuki mwana wa Ngai. Ndingigana ni gwetera andu githomo. Twina githomo kinene mono muthenya wa kiumia. Nĩ twamwĩtere inyuothe andũ akarura ka mũrimo andũ adenderu inyuothe twina gĩthomo kinene mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega ndingĩo nĩ kũheana namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda twaranĩrie mũndũ ũngĩkorwo nĩ arabatara ihoya mũndũ ũngĩkorwo nĩ arabatara kuona na ndungata ya Jehova namba yakwa nĩ 0727 55 45 89 0727 55 45 89 God bless you so much. Kero mwa kurathime na mweke ndi tondu ngoro cia ndingire cio metro andu manjira mutungatiri ucio ena kio gya kumiriria ati onagete mathina-ini macio mothe Ngai no amumiririe na akimuhe uhoro wa gwitikira maria mothe maitu koguo kindu kia batarania muturire-ini ni mundu wothe erikire maria mothe moka mundu agetikira tondu kuri Ngai wa ihinda ringi na ukaga gutua mundu kindu kia andu mataregeria twike andu mecitie ni wathira oko gitwika nigukena nigucokia ngatho mwiroreri ni tondu wa mahinda macio mothe tuma nawe mahinda macio mothe wetikira guikara mitambo-ini na nigetha twirorere na nigetha uthikiririe rugano na ningugite wega ati ningukuhe namba yakwa we ukweria kurehe rugano rwaku ni tondu na mandindo na ndendu ingi muno matwa tuhe namba yaku na nigetha tukwaririe ni tondu twina uhoro wa ndeto icio nigetha andu mamenye ati ona riu ndeto icio no irathie na mbere nguhe namba yakwa personal na nigucoka nguhe namba ya ofisi iria ungihura na unyite na tafadhali namba yakwa ndakuhe iyo ni ya wira tutikarie maundu mangi nigetha tuhote kwirana maundu macio nigetha twaranirie
na nĩngwenda Jane kuma Gatundu nĩ tondũ ndaigua we ũtunyĩtwo milioni rĩ ũngĩnjetha rĩ no ntoke na nĩgetha andũ mamenye nĩ kũrĩ andũ matunyanaga na njĩra icio cia kũranĩra mawĩra. Pastor Joshua nĩ mũtunye na agatunywo ofio. Namba ya ofici nĩ 07781992 nĩyo 0780819929. Namba yakwa nayo nĩ ngũkũhe nĩ 0783360324 nĩyo 0723460324. Mũrata wakwa ndwenda mbere na nĩgetha tũranĩrie nawe na nĩgetha rũgano rũrũ rwaku nawe ũkĩtũhe andũ na nĩgetha matige kũmenya gwĩtĩkagĩra gũthiĩ kwĩrwo maũndũ hatari. Tũtũkariũki mwana wa Ngai kĩpindi-inĩ kĩa Ndĩmũrathime gĩgũkinyagĩra o wa gatano kuma thaa 2 nginya thaa 4:30. Tũgĩkorana rĩngĩ kĩa Ngai no nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩngwenda kũgeithia andũ mehana manjĩra tafadhali ndũkoime ũtageithĩtie. Pastor James Gĩcũki nĩngwenda gũkwĩra wega tafadhali ndaheana namba yakwa na andũ mambia kũhũrĩra please ndinakwĩra ũhũrĩre thaa ici tafadhali please ndinauga ũhũrĩre thaa ici tondũ andũ nĩmambia kũhũra na ndĩrĩ mĩtambo-inĩ. Koguo Pastor Jimmy Gĩcũki nĩngwenda gũkũgeithia mũno ũranjĩra mwatinda kũrĩa Gatanga kwĩna mathiko ma Bishop Chege kuma Murang'a na nĩngwenda kũmwĩra arohurũka ũhoro nĩ tondũ nĩ Bishop tũrendete na ũrarĩ retired. Nĩngwenda kũgeithia my wife arĩ o kũrĩa Gĩthũrai 44 na tũhĩ twakwa twĩrĩ nĩko Ian na Kings Julius Moraya. Wenda kũgeithia andũ kuma kũrĩa itũra rĩa Engineer ngeithĩrio Mwangi ngeithĩrio Maitũ ũrĩa wanjiarĩire mũtumia kuma itũra rĩa Engineer njoke ngeithanie kuma gwitũ o kũrĩa itũra rĩa Kĩbicoi ngeithia andũ othe a Kĩbicoi na ndĩmere nĩ njũĩ mũtirĩ mwariganĩria na mũtikũndiganagĩria. Ũngĩenda gũtangatha hamwe na ithuĩ no namba ya wabici ũkũhũra na nĩgetha ũtuĩke wa gũtangatha hamwe na ithuĩ. Ũtugi TV twĩ matũra-inĩ mothe na nĩgetha tũnyitane tũtwarane. We ũraũria tũnyitagĩrwo Go TV tũnyitagĩrwo 801 ĩyo nĩ pan na Signet tũrĩ okuo na ona Star Time tũrĩ okuo na nĩngũkwĩra we ũrahũrĩra thimũ please tiga ndirĩ ndoima mĩtambo-inĩ. Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke wega o nginya tũkona rĩngĩ mũthenya wa gatano. Ngai wa mwega ũromũmenyerera rĩu kũhe ndagĩka 2 na nĩgetha ũtũhoere tũrĩkie. Thengio mũno nĩ tũcokia ngatho rĩngĩ na nĩ tũkũhoya na nĩ twĩngĩnya gũtuĩka wega na twambararie. Jehova nĩ twathengerera mbere yaku na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku twagũtĩĩa mũnene wa ita na tuga gũtirĩ Ngai Yohana tawe. Thengio mũnene wa ita nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Jehova nĩ twagatha rĩtwa rĩaku nĩ mahinda marĩa watũhe thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Ũtugi TV. Jehova Ngai tondũ ũtũraga muoyo thiĩ na mbere Jehova na kũnyitĩrĩra ngoro nyingĩ iria cianatunywo mbeca na ngoro nyingĩ cikainama na cigakinya mũico wacio Jehova. Andũ arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ angĩ makinyĩte mũico na mĩciĩ yao angĩ makinyĩte mũico na mawĩra na biashara itha wa kĩgongona we wambararagia ambararia mawĩra maya Jehova no meke wega. Ithima ciothe cianathikwo Jehova ambĩrĩria gũcithikũria ũmũthĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũraga muoyo. Mũnene wa ita Jehova twaria ũgitĩri na twaria ũnene waku igũrũ rĩa ceceni ĩno mwathani ya Ũtugi TV Jehova. Twarekereria favor no nene waku Jehova tondũ nĩwe Ngai ũtũraga muoyo. Kũrĩ mwĩroreri wothe Jehova ũrĩa ũrĩ mũrwaru gĩtanda-inĩ ndagĩka ĩno twarekereria ũhonania waku Jehova. Arĩa marĩ na thĩna Jehova twarekereria hinya waku no nene waku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaheana twacokia ngatho. Amen. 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 Na nĩngwenda kũgeithia Tabitha Ng'ang'a o kuma kũrĩa wa Nyororo kũrĩa Naikuru. Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke wega. Amen. Shalom.